He's standing with the boy shout. Thank you, sir. The Don. Bwana mheshimiwa Sudi. Maraiga te kugonga ni constant. Akariso avista. Grace Gaiduma, asante. Boromo horo. Asante sana mudogo to mama Alisha. Shiroa na Ivas kubwa. Joseph Wainaina. Our producer korago kore Rware wa tafarira ya Tunorwo kiwatho Abu. Ako mitamboni. Yes, mudogo to Morena Delan. Aya, KP na wawero magithike mekondo kuretwo karao maraiga me mitambo-ini. Mudogo itwa Jora Mwage Koba, thank you very much. Gunyane ndakuona. Mr. Petkins akore ananyukie. Grace wa Samira Mobile. Alex wa Jami Pishori Rice. Adhuri kwena Abu. Tawe to iwesi ya Dr. Omega. Wa doctor. Okay, na go kwa tule. Mr. Omega. Yes, madam. Hi. Hi, kwanyu kwena bukana kwanyu kwena thayo. Kwena thayo. Inyo mutira ko gotherera. Kinya gotherera. Bado. Ah, fantastic. How are you? Very well. Good to hear from you. Ikedia kwira njega. Irari horeru muno. Mavati no muratindika. Muno. Maraiga atia mukinyetie kuvava. Riu tha ici ri. Yes. Ona andu aria turadiru nao ni andu aria mena issues cia roofing mekite tene. We are rebranding. Na nyumba ni irathakara muno. Ena nyumba iraura. Ena nyumba cia thondeketwo roofing uria gutagiriire. Right. Ni turameta muno moke. Tukimathondekere mucio githakare. Yes. Koguo riu tha ici kiria muratindika na kio wiki ino. No ucio niguo ndu umwe wa agenda iria ci metha iguru. This week. No turagitindika ndakurire tuna corporate offers. Yes. Turahe churches. Yes. Tukahe private developers. Right. Na tukahe andu aria mareka ICT centers. Tukamahe discount as a way of giving back. Oh, giving back to the society, right? Yes. Na riu wanjira riu ni undu wa mbura riu tha ici ni mwikirire muno aria mekirirwo mavutio magiteirwo just like that ni muramateithiriria muno mukamahe mafundi manyu. Kuma advice. Yes. Kumoera ithimi. Tugathondeka na nyumba igathakara muno. Na no mafatu matiki mona wakinya ngari. Yes. Matiunekaga he mafati ugerufu. Matigocokaga. Yeah. Ah, very good. Urajerete ni mura introduce stone, eretagwo stone coat. Stone coated. Ni undu wa no nginya urore customer miena yothe. Riu he customer aria mahuthagira stone coated. Yes. Ni turarehire na ni ona riu ni rirathie muno. Tondu ni quality ya iguru. Na ithu tutigagira mundu murigo ona ariha. Yes. Immediately oko thutha na murigo waku, so it's pay and deliver. Pay and carry. Fantastic. Tuhe namba ciaku cia thimu no twirire gwaku. Namba cia thimu ni 0715 0715 33 44 cokera ringi 0715 33 44 no ngikigenda guthie mutandao-ini wa Facebook. No tukore Omega Mabati Official. Asante. Riu hau ni gutunyita na tugukutariria uria ukwenda. God bless you, Mr. Omega. Thank you very much. Asante, thank you so much. Tuthiete wega tugicanjamuka mawakiri aitu magikinya ni ndirenda gukuheana pole kuri family ya mundu gwitwo Moranji tondu ni atigitwo ni tata wao. Oh, pole sana. Sister ya mami wao, sister ya nyina wa Robert. Moranji ko mamu wetagwo nyina wa Robert. Yes. Kana Wanjiko ndimuhe pole ni gutigwo ni sister ya nyina wa Robert. Na we Moranji ko guhe pole ni gutigwo ni yo Auntie Rebecca Muthoni Mburu kuma kure itura-ini ria Mbare ya Kiongo Mugumo-ini Kahumbu Ward kuria Kigumo constituency na mathiko na muthenya wa rucio Ngai ahe mutumia ucio Muthoni Rebecca Muthoni Mburu kihuruko gitathiraga na pole sana kuri family yo Moranji ko gatuheanira pole makeria kuri your mom nyina wa Robert na family yanyu yothe
na ugakorwo wina rugendo rwega na ri othe maracakaya tukamahe pole citu tondu Ngai ekira kana Ngai ekite wendi wake tukauga ritwa ria Ngau rirogoco. Yes, Amen. Amen and amen. Wakili magioka ndirenda gukwira uharia ha lipa hora *770# ni tugukurumiriria thimo *770# tukurumiriria thimo tugio kana ni wamukira besha nigetha tukurihe biru yaku na ihenya *770# na mathanduku ni maigana mathanduku ni mana na mathanduku matatu mena besha ugo gucagura ithanduku rimwe na hau kianda hani ni kuona ithanduku ringi ria kuga boost your money na hena ringi rina jackpot ugo we ukuhinya *770# ucagura ithanduku ririo ukwenda no makiria moguo ithuĩ tũgũgĩka draw tũkũrũmĩrĩrie thimũ tũmenye kana nĩ wamũkĩra mbeca *770#. Spending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right, it's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Mushiali, guteithia mwana ti kumuhembia, ndumuteithĩtie. Rehe mwana Petans Driving School and Computer College eke kothi atũre arĩagĩra. Nĩoke athome otereva, basic computer course, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Nayo. Tucerere Ngong'u kũng'ethera Cooperative Bank, Rogai, Kiserian, Kitengela, Murorongo, Kayole, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Right, thank you so much. Tuthiete wega tugithi na mbere na gucanjamũka na ndirenda gukwira ati Starsoft concentrate fabric softener ni uri na mutarariko mwega na riu mutarariko ucio ni maita mana makiria gukira hau mbere. Mutarariko wa Starsoft. Starsoft ni niki? Starsoft ino endugagia nguo wega ni fabric softener. Ni kido ni liquid. Yes. Gukura ni ti thabuni. Guce kukuhura na thabuni. Riu uthiaga haria he indo cia wathi nduka-ini haria haigagwo ona wathi supermarket-ini wakora kindu gitagwo mathabuni wakora bleach wakora icio cia kuruta stains hau niho gukora kindu gitagwo Starsoft na ni kuongerera maini maria ma muico magukamura niho miongagirira hau niho wongagirira ugaita tu na gakuniko kamwe kana kuotaga sachet wagura gaka ga ciringi 20 ugekera kanini ugekera nguo cia kuru maya ni mai muico biu urahiha o hanini ndukahihe muno ugithi kwanika nguo cia nigetha mutarariko ucio utigare nguo-ini na riu ugaikara maita mana moguo nguo icio irahianaga nikio njiguaga andu angi mwacemania na warigua mundu akinunga wega umeishi nguo zako kunukia constant throughout koguo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra ka kũnungia nguo ciaku wega hũthĩra Starsoft na rĩu ũramĩona na ciringi 20 tu ũgakenera mũtararĩko ũyũ mwega maita mana ma kĩrĩa ũrahũthagĩra as in wame improve your Starsoft yao gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na ciringi 20 peke yake. To wega tugikuheshia Spencer. Yes, mutu wa Spencer. O ne mutu premium maize flour. O ne mutu mwega muno wa kuruga ngima ya gikiro kia iguru. Wenda kuruga ngima njoga ngimera ateithia nginya mwiri. To kuria ngima tu, ngima ne ya mutu wa Spencer. Eno erutaga ngima ye mutu cama muno mutu mwega muno wathie nduka-ini o yothe hakuhi nawe. Etia mutu wa Spencer premium maize meal. Na nironeka nginya nduka-ini cia Naivas supermarket na nduka o yothe hakuhi nawe. Na umuthi twenda gukunegereria mbiro ya mutu wa Spencer urabatara gutwira atiriri ukwenda wendeire mutu uyu ki niki gitumaga wendeire mutu wa Spencer ki twira kwitukira 20014 tukunegererie mutu wa Spencer mbiro imwe na tukuongerere Naivas voucher ya kuthi kuria Naivas weke supermarket wona watwira wendeire mutu wa Spencer ki. Thank you. Turero metabo ito ni undu wa sun outage ni koreto ni nagathina na ni wega gukwira technicians aitu maratwira sun outage gathira muthenya wa rucio on the 25th koguo no komererio hanini no ni in a few minutes tugukorwo tugicokereria koguo worry not ukirudi utatuambia wewe uratuthikiriria online guku Nairobi matirahutio ni uhoro ucio
soko mjinga mitambo iko na Ivasha itarudi in a few minutes. Dehra biro ya Petanza. Yes, Petanza Driving School and Computer College one thukuru we hotanire hari guthomithia matereba na magatuika njorua wona wathomera Petanza ginya kuona wira ukoragwo wina ihenya muno tondu umaga wi njorua ya utereba na wona wayandikithia ihinda riri mena usibahatisha road safety campaign ni urongererwo indo ta basic motor vehicle maintenance ukaheo defensive driving traffic act orientation road safety skills ciothe uranengererio hatari marihi namba ya thimu ya Petanza Driving School and Computer College Kenya ni 0721 328383 0721 328383 waranerie na Petanza Driving School and Computer College Kenya. Right, very good. Usalem investment ere matumurite project ijero area retu Terra Gardens Ngong magitumura ni maragwitira broti na thogora wa offer wona wagura cash broti ya 8 acre urenderio ciringi 795 nige andu mbere 20 kugura cash mekurengerwo ciringi 45 magure na ciringi 750 wihike wigwatire Terra Gardens na thogora uyu wa offer goko ne kodo kwa muno wa Kanyumba residential na ni dakika 20 tu kuma Ngong town farafara-ini ya Ngong Kibikwa Suswa road. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday ni undu wa horo makiria tuma kiugo mugunda kuri 20321 ko book site visit tuma kiugo mugunda kuri 20321. Ohoro mwega kuri we muikari wa Mount Kenya region tondu tujiamini season 2 Central Edition ni shokete na mena itanya ria gukuria iheo cia mwanya athakia mathako ma sports hamwe na gukuria matura kumenya makirikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Thank you so much. Goko ne gwa kameme kayuka muingi mitambo-ini tuthiete wega tugagucokeria ngatho wakiri itu ni magukorwo magiuka na magiuka taburara taya aitu mekoria mitambo-ini ya online. Yes, dona mundu gwitwo Kelvin Tokheim aruga ne sawa Tokheim thegio ne tukorora mitambo ne outage Mathai wa soko mjinga Miriam Jogona Whisker Perez Leonard Mwans Guka Muruthi wa Nyeri, thank you very much. Anita da Beri anasema mitambo imepotea. Yes, inarudi for now ka hapa. Mudogo wetu Gladys wa Irimo Keroli, Mesh Matthew, thank you very much. Joki Maina, Titus Chege, Liz Mwangi, mudogo wetu Valentine Shiko Egi Dhurai 45, Jesse Shiksa anasema hi, Scholar Kamau ndako gaithia, mudogo wetu Sara Maina, Simon Shoba wa Sherehe HQ, Ruth Mwangi, mudogo wetu MC Raxi, Masishi, Ruth Jenga, Liz wa Pesa Paints and Hardware, mudogo wetu Amos Amar, Helen Karanja, mudogo wetu Kadoli Ngash, tuned na wapenda sana, asanti. Consolata wa Bugo, Princess Terry Mimo, mudogo wetu Shiro wa Kubwa Seeds, mwari wa Joki, Cynthia Nyamo, mudogo wetu Mwagiwa na Ivasha, Mr. Shoko Nyeri, no frequency. We are working on that. Kadoli, Rose Mbogwa, Chaduli Mchumu, MC Rukwaro, asante sana. Mwagi Exhaust ave na Ivasha, thank you very much. Mary Wamboi, Kanywa Victory, Kanywa Dhoko ya Kayore, mudogo wetu Samson Gitao, Brian wa Karijan Waters, Jane Wanjiro, mudogo wetu Pauline Karaja, ndona mudogo wetu Cecily Kemaru Hadasa Waboi, Lea Kamau, mudogo wetu Bani James anasema Saudi loud and clear, thank you very much. Ngeshi John, critic officer Mary Wanjiro, Jimiwa Choma Bite Korea Naivasha, Paul Nganga Anwa Ebu County totogetheria duothe ku Ebu ara maratuthikireria Carol Marango, mudogo wetu Mathera Dominic Mathera Finest, Kadoli Ngash, Mary Wamboi, David M Murangori Moirore no togetheria Muragori N Anwa Boy wa Ebu County, dona mudogo wetu Isaac Njogu wa Garege Thuku, Evanya Gothie Mso wa Gashosho Kegumo, Kenywa wa Farmfort, Joyce wa Boy Nakuru mitambo imepotea. We are working on that. Mamaj Kohora Eagles Driving School, thank you very much. Anwa Boy wa Ebuwe, Anwa Boy we, Mso wa Gashosho Lexi Ann, mitambo tunaiangalia. Triza Njogu, thank you very much. Shega Jasi Silver Mist, Samuwa Karura Kamunyaka, yes, mudogo wetu Modewa Kayore, Jude Stephen, Ruth Jenga, Kumake Fishoi, thank you very much. Lilian Wanjiro, MacD, DJ MacD, yes, Modewa Kayore, Waithaneria muno Kayore Korea Masibo togetheria Josh yothe haria Masiba,
Modogo itwo .kiki. Milka 018, Sylvia Adilaki, Mwas Mejadonk, thank you very much. Mr. Petkins, Dhombe Python akiwa kule Nyeri, asante sana. Irogoa Nyeri Computers, Miguel Luce DT Swang akiwa Avai area tuned. Nyambu Tash akiwa Lebanon, Wycliffe Njogu, Mere wa Jiro, Dona Modogo ito, Lydia Mwangi akiwa Thika, Hadasa Wamboi. Thank you very much. Nyinyi wote DJ Seismographics, nyinyi wote tunawatambua na tunawalombo tena sana. Tunawalove. Turenda gukoro hatu gikiria kidogo na atu rore studio setup itu nigetha mawakiritu makoro makingira tukorwo tukinorwo kiwatho. Ndina maundu maingi muno tondu ni ngororo horo wa the killer matatu crew. Nidronire na ona a few clips and reels cia mwanake ucio wakuire kugerera mutino wa guikio kuma matatu-ini. Ni tukororo horo wa case of matatu driver James Gitao and his conductor Silas Ndungu, na tucoke tukirore uria kuragithire, na tucoke turore NTSA suspends Super Metro. Na twarora NTSA suspends Super Metro, tugacoka tukona T-Lab kana kuria our own Dr. Adrian Kamotho akoragwo aikarire kuria gwa T-Lab na oheka muhwa maikia tuigue Dr. Adrian atiga eka atia tondu ni ekinye na thuti njega muno, very smart, heka wa matiga eka na ni ndirona nikio Harrison Kenyanjui aratheka. Twari horo wa Pulpit politics, tucoke turekereria ati mathabu kana ni gukorwo compulsory kuri ciana iria cireka CBC na the missing governor kuratuika governor wa kuria Nakuru ndakoretwo akioneka kuma the 18th kana ndakoretwo office-ini was going on. Is it ni undu atabati gukore maternity leave kana ni kwaga go communicate maternity leave? No gukoro dire kameme na ndino iga ndirutha tutioi kuri ori hihi andu magaikaria ku magakigwa ta maranyanywo kana what's going on. Ni tukororo horo wa missing governor, no tukwanjiriria na the killer matatu crew turoresa an NTSA suspends Super Metro PSVs, one of the best PSV circles ya corona scandals. Tucoke tuigua kaundu gekwo ni Dr. Adrian Kamotho kegio horoyo uyu wa suspension T-Lab making'eng'ana na NTSA megie Super Metro, na niu ni tugucoka tukirore maundu macio mangi. Koguo ni thutha wa Dan gututhomera mohoro, wakili Harrison Kenyanjui ari haha, Dr. Adrian ari haha nigetha tuthie na mbere. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Andu maiguithanie, andu maikare me kindu kimwe na tutigetikire gukahuthirwo kung'ethanira tondu tuli kindu kimwe na tuli andu amwe. Nitwaiguithania andu aitu. Wa mbere president acera kirima-ini no twambe angie na gututariria ni hatwa muhiteirie nginya gikinya gutuingatira mwana witu, coke atwire niki andu aitu mamwikire, aingi ni maingatitwo thiini wa bodi cia parastatal. Uma weigiririku no shaba ukireherwo ni Zidunia, furaha tele kwa jamii. Roru rwa njogu makiria ma 30 kwananga eka cia migonda ya irio kuria Salama County ya Laikipia, na sako ya ngari cia ukui wa muingi Super Metro kuhunduka wira. Mohoro ni mathaa thita na ni ciemera ho wi mwega. Njitagwo Dan Wainaina. Kurokire gicanja itura-ini ria Pesi wa dini ya Salama Laikipia thutha wa roru rwa njogu makiria ma 30 ogutuha migunda-ini ya aikari na guthukangia irio cia ngarama nene. Riu aikari mwena ucio ni maratetia thirikari nene gwata ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS, makienda nyamu icio cia githaka ihingirwo niguo urimi wao ugie na umithio. Wanjira wa Wachira ari no horo uyu. Mary Njoki na uria ni murimi wa nyanya iria ikorirwo ikianangwo ni njogu ici ni atariirie minyamariko yao iria makoretwo makigerera kumana na kugumirwo ni nyamu ici. Turokire kuna ona uria ciekete damage nene tondu guku kwina nyanya ni hindi riu yambiriirie gutu, na riu oko ni ta nyanya yo na kunya kwina mbogari nicio tumurikite. Twina ciana irathoma cirabatara mathomo na mahitaji maingi na nicio turorete na maitho. Oho aikari aya ni
matetetie thirikari nene oro hamwe na ruhonge rwa uthurimi wa nyamu rwa KWS makiuga ati miturire yao iri hatikaini wona ati nyamu ici ciumagira utu na kuhurana nacio ni undu ukoragwo wigite miturire yao hatikaini nene. Njoguta 30 na kindu ukite gucingata na gatoci ikarugama mugunda na we na manama ni ciuraganaga wakori thina munene muno guciumiria na gatoci niä ndana cirutorwa nginya na nduthi na rĩngĩ igatutengeria ikenda gũtũhũra na rĩu niĩ gĩko gĩkĩ no njuge thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenyera indo ici tondũ indo ici ciao indo ingĩ itũreheire hathara mĩaka mĩingĩ na ikoraga andũ aingĩ mũno gũkũ. Rĩu aikari aya nĩ makaire thirikari makĩenda nyamũ ici ihingĩrwo nĩguo magĩe na ũgitĩri wa matũũra-inĩ oro hamwe na kũgacĩrithia ũrĩmi wao ta arĩmi arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrenda kũririkania president hĩndĩ ĩrĩa erĩgĩte gũkũraikia nĩaugire atĩ arĩmi marĩrwo nĩ irio marĩrĩhagwo tukoguo no tuhoye aingĩrĩre muno no njũrie thirikari ingĩlia kati nĩguo matuteithĩrĩrie ũrĩa mangĩhingira nyamũ ici ciao nĩguo tuteithĩke ona ithuĩ tondũ ici nĩcio tũkoretwo tũrorete maitho. MCA wa wodi ĩno nĩwe Samuel Mugambi augĩte rũhonge rwa KWS nĩ rũkũgĩa na ofici ya matũũra-inĩ kana ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria aikari hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ici ciamagũmĩra handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Pesi kaunti-inĩ ya Laikipia Jitikaga Wajira wa Wachira. Gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩhũthagĩra makĩria ma dola bilioni 100 cia kũgũra irio kuma mabũrũri mangĩ nja ya gĩtarũ kĩa Afrika muoroto-inĩ wa kũhĩtana na mũhĩnga wa ng'aragu. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi nĩ mathomithĩtio njĩra nginyanĩru cia ũrĩmi itanya-inĩ rĩa kuongerera magetha. Na mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Naikuru Wanjeri wa Kariuki nĩ araithĩrania. Naomi Wairimu kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũtaratara wa ngombo ya mbegũ oro hamwe na bataraitha kuma kũrĩ Apollo Agriculture hamwe na ũnyitanĩri na AFDB kiuga magetha make nĩ mongererekete kuona nĩamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩa angĩramata magetha make kuma kũrĩ mũgũnda wake. Agũrire bataraitha cio 6,500 rĩu rĩrĩa ndĩramuonire muoka haha ndĩragetha ngũnia 11 to niĩ gwakwa ndĩragethire ngũnia 6 kwa mwanake aragetha ngũnia 5 ndiroiga ndikũmũtiga ona ndĩ mũkũrũ. Benjamin Jega mũrũgamĩrĩri mũnene kuma Apollo Agriculture kiuga tena rĩao nĩ kwarahũra arĩmi anini na arĩa makoretwo matekwamũkĩra magetha mega mĩgũnda-inĩ yao na kũmahe ngombo cia mbegũ bataraitha oro hamwe na insurance ya mĩgũnda yao angĩkorwo no igũmĩrwo nĩ ing'ũki. Arĩa maratũteithĩrĩria na kwano access to credit for farmers for smallholder farmers ĩrĩa koretwo ĩthĩna mũingĩ no nĩ twakena Apollo nĩ ĩrahũthĩra technology nĩgetha kũ make sure mũrĩmi mũnini nĩ arahota kuona mbeca angĩhota kũgũra fertilizer mbegũ na ahote kuoya insurance na ahote kuona training nĩgetha akahota kuongerera magetha make. Moses Vilakati kamishna wa ngirigasha matũũra-inĩ oro hamwe na Blue Economy augĩte gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ na ũhoti wa kũhe aikari ayo irio agĩkorwo andũ no mahotithio na njĩra njagĩrĩru cia ũrĩmi. Spending close to $100 billion importing food, which should not be happening. It should be coming from us here in Africa. We have the soil, we have very good land, very good soil. We have people, we have the technical skills. We have hard-working people like her. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na mũthia thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Super Metro kũrũgamio wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 3 rĩu ngari icio nĩ ihũndũkĩte wĩra thutha wa bodi ya gũteithũrana mateta gatagatĩ ka ngari cia ũkui wa mũingĩ kũingĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩragũmĩire sako ĩyo. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo ndagĩtarĩ Adrian Kamotho augĩte atĩ ngari icio igũcokereria wĩra cira ũcio o ũgĩthiaga na mbere. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ wareherwo nĩ Zidunia rĩu nĩ makũreheire mwĩnjoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũsubscribe. Nĩ mwĩnjoyo wa family yothe. Kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩrĩera-inĩ. Tune in ũkenera tabarĩra mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Wakinya thaa 4 mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka.
Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba. Mwenyewe. Mutaikinya. Kingpin. Himself. Mwago mutheri. Ne idharia shai na tea master. Ukireherwo ni alipoamka kwa ndoto. Yes. Na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Yes. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Shachamoka. Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Kameme FM. Niki kiratararika wega uguo. Ni bagiti ya Star Soft Concentrate Fabric Softener iria riwikiritwo mutarariko mwega maita mana makiria. Mutarariko mwega wa Star Soft uratararika muthenya mugima nginya andu magakuria niki kiu kiratararika wega uguo. Reke nguo ciaku igĩe na mutarariko mwega wa Star Soft maita mana gukira hau kabere na ciringi 20 tu. Star Soft nĩ yororagia nguo ciaku na nĩ ĩrĩ mawega mangĩ maingĩ. Cagũra Star Soft na wĩyonere ngũrani. Safaricom ni mahũthahũthĩtie marĩhi ma thimũ cia lipa mdogo mdogo, na rĩu no ũrĩhe na mũthenya ũmwe no hingũrĩrwo thimũ mũthenya o ũcio. Oho, thimũ ya Neon Smarter 2 na Neon Ultra 2 rĩu nĩ igwĩte bei biũ. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 10. Mathaa ukimenyithio ni Petance Driving School and Computer College. Tukikurehera usibahatishe road safety campaign. Huko Petance Driving School muoroto witu ni kuheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills ya customer care, first aid na car maintenance iria igukuhotithia mwethere wa wira uhuthe. Tusherere Kiambu Petance Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githogori, Lemuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wakige na Koge Koige. Thimo ne 0705050504. Facebook ne Petance Driving School and Computer College - Kenya. Kayo kamoige ne Kameme FM. Nekola ito ne Kameme FM. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayuka mũingĩ. Wakiri mheshimiwa Kaguchia arĩ gũkũ, wakiri Harrison Kenyanjui arĩ gũkũ, wakiri Ndegwa Njirũ kana Gucia gĩtĩ mang'ethanĩre na mũrata wakiri Dr. Adrian Kamotho. Onakorwo Dr. Adrian Kamotho ndarenda sitting arrangement ĩyo, rĩu ũmũthĩ nĩ agarũrwo officially. Nĩ akũnja gĩthithi. Akũnjĩte gĩthithi ona tarĩ nyoka yaingĩra. No nĩ ndetia fire extinguisher. Na nĩguo agũthekete. Karibuni sana. Wakiri Ndegwa Njirũ atangiamba umia oke thaa 8. No menya rĩu ũmũthĩ wakiri auma nginya mohoro-inĩ Dr. Adrian for your information, tondũ he kawĩra arutĩire Super Metro na no kawĩra kega. Rĩu kĩũria kĩa mbere na gĩa kerĩ akũrĩaga igana kwa igana. No rĩu tondũ nĩ hoka wakiri Ndegwa Njirũ ambeciria ta tũkumana na thutha, no gũgũgĩũka wega tũgagĩcokia ngatho. Ndĩreciria wakiri na tũratathi twĩrĩ nĩ akũhe wakiri. All right, nĩtũgwethera karatathi kamwe. We can share this. Tuna wakiri Dr. Adrian, he's my son. Koguo reke tuthii wega. No mbere yo ona guikarania ni kwendana. Guikarania ni kwendana. Marogaga me haha mauma haha nja ni makuiguana. Ni maiguanaga mathaa ma mohoro. So very good. Lipa hora star 770# nikera ngoro ngigutugana ngirigana rimwe na 200 uthure ithanduku rimwe hau. Oshiringi igana rimwe wina mweke wa kuhotana kimanjika kia besha na noega gukwira mathaa maya ni makuhagira gakima. Tunorwo kiwatho. Watho ni muritu na nikio watho uthiagirwo cukuru. Athuri a manjiraga maithiete magithu cukuru maikara ta miaka 7 na kuma hau magacoka magakorwo mena experience ya watho. Na tondu ni murutu muno tukahuthirio ni athuri aya ni mangiathondeka mamilioni ma besha, makiri ma besha
na maruta wĩra ũngĩ ona mũingĩ mũno kũrĩa mũkũrũ-inĩ ta Mheshimiwa Kaguchia no nĩ ũndũ wa gũcokia guoko kũrĩ mũthikĩrĩria magoka gũtunora kiwatho. We don't take that for granted. Tugacokia ngatho mũno na tugathi kũmahoera no gwathi na mbere na kũmahoera Ngai ũgĩ ũcio Ngai mahete mathi na mbere na gũteithia a Kenya aitũ clans ao tondũ gũthiĩ wega na gũthiĩ ũru gũtirĩ mũndũ ũngĩenda cira no ũngĩgĩũka mawakiri me haha gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrwara no akĩrwara marigĩtarĩ makĩrĩ hau gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkua no wagĩkua nĩkĩo mũcirĩ ci hau koguo mũthenya wa ũmũthĩ Tunorwo kiwatho hagira ngima mũtuni wa Spencer premium maize meal na nĩngũkorwo ngĩgũtuga na shopping voucher kuma kwa Naivas na Bear ngima ũnjĩre kana we nĩ ũrĩte mũtu ũcio wa Spencer ona we ũtarĩte mũno unahamia kuikula mũno asikia manze mimi nataka kula yonga ya Spencer baby tea na mũtu ũcio nĩ mwega gakima kega kena vitamin mũtu ũcio wĩna vitamin wĩna minerals mũtu wa Spencer premium maize wonekaga thĩinĩ wa supermarkets ciothe na makĩria nginya duka ĩrĩa hakuhĩ nawe thogora mwega koguo rĩrĩa ũgũthiĩ duka-inĩ ĩtigĩra kũgũra mũtu wa Spencer na nĩngũhe Bear ngima ya mũtu wa Spencer wa gũtũma SMS wanjĩtie na kiugo Spencer kũrĩ 20014 na nguongerere voucher kuma kwa Naivas no wega gũkũhe cia petans gũkwĩra atĩ nĩ wega ũingĩre kũrĩa gwa Petans College nĩgetha ũkorwo ũgĩka short courses ta cia driving ta imagine wona waingĩra kũrĩa ũkarutwo gũtwara ngari ũgatuĩka a competent driver na marakwĩra usibahatishe Stacy Corona uhe fairo wengi usibahatishe hata kidogo na Petans mena honge kodo na kodo mena branches kodo na kodo koguo we urenda gukorwo ugithomera driving thĩinĩ wa cukuru ĩhoketwo kodo kwĩna arimũ a gĩkĩro kĩa igũrũ ũbutithio ngari nĩ instructor as mena experience na mahetũkĩtio nĩ NTSA makĩhũthĩra modern and serviceable vehicles nĩ ndĩrakwĩra ũingĩre kũrĩa gwa Petans Driving School and Computer College magakũrehera usibahatishe road safety campaigns branch ĩrĩa hakuhĩ nawe no ũmenye na kũhũra 0721 328383 0721 328383 0721 na tũgĩcokeria na mawakiri na nĩngwenda kũmahoya ũmũthĩ tũgũthiĩ na ihenya nĩgetha tũtikage gũcokia kĩũria ona kĩrĩkũ na tũkũheana mathaa maiganaine koguo tũtikahũhanie tafadhali no nĩ njũĩ ũguo ndĩrona mangathĩtie marorete thimũ marauga we mũthoni weruta wĩra waku tũhingũrĩre kameme ithuĩ njerũkĩria retwo Terra Gardens Ngong magĩtumũra nĩ maragwĩtĩra broti na thogora wa offer wona wagũra cash broti ya 8 acre ũrendario ciringi 795 ningĩ andũ a mbere 20 kũgũra cash mekũrengerwo ciringi 45 magũre na ciringi 750 wĩhĩke wĩgwatĩre Terra Gardens na thogora ũyũ wa offer gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential na nĩ ndagĩka 20 tu kuma Ngong town barabara-inĩ ya Ngong Kibikwa Suswa Road site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321 kũ book site visit tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321 Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Neva Vita. Na dagika 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future success. Right, nĩ twarĩrwo mabati mega mũno nĩ Mr. Omega atwĩra mabati nĩ ma Omega
kuma Omega Mabati Factory magatwira mena mabati ma mithemba yothe quality njega na oho magakorwo magigwethera mavundi na magakorwo mena mathogora affordable na wariha mabati maku kainuka namo urariha no kauma na mabati maku na mabati guku ni mareka kindu gitagwo customization ya mabati na magakorwo nginya makiendia ridges, valleys, gutters, badge boxes, crypt sheets in colors na accessories ingi ciothe nginya micumari iria iratwarana mabati maku. Wenda kumenya maingi megie Omega ona wenda kwaria na Mr. Omega hura 0715 33 44 44 0733 34 0715 33 44 44 0715 33 44 44 maudu magakorwo mega ukihura nguo airetu aria twetaga our house managers to ne joine uthiaga hau varaini hau kioski-ini ukagira gathavuni ukihura tukuo na ugacoka oho kagura kamutu ga Spencer hau ndonyo-ini hau duka-ini ugithii oho ugure kindu gitagwo Starsoft uge bebetia aratwirire nguo riu mdosi na ithue na ciana na andu othe aria uraurira nguo ona ria makorwo na nyumba iria cietagwo twetaga guest houses maciti macio magakorwo makinunga wega ugithii kwanika nguo ciaku tigirira mai maria ma mwico ni wekiraga Starsoft concentrated fabric softener ni na mutararuku mweru na mutarariko ucio riu uhuritwo maita mana moria uroi Starsoft wamei upgrade bana uneka tu kidogo gakuniko oka dot na riu nguo ciaku igakorwo cina kamunungo kega ni wega gukora ati Starsoft uramigura hau duka-ini nikio ndakwira o hau nja kugurite thavuni o hau nja wathi wagura mutu wa Spencer gura na ciringi 20 Starsoft na ukerena mutarariko mwega uria uri maita mana makiria gukira hau mbere gura bagiti ya Starsoft umuthi na ciringi 20 peke yake. Tugicanjamuka ndiracokereria na wakili ciandite wega thaa thitana ndagika 20 atumaga njarahe wi mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College kuri mbeu njithi matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira amwaitu ni magete na mathina maingi ma stress na ngi makagia na depression. NIBS Technical College nitukwenda gukumiriria ati ona riria nuhu akagatha vina gutiari mbura yacokire kura thutha mugikuyu akiuga gutire yuraga na ndikie ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher witagwo Vivian Greece oigire atiri life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojive rekei twerute na Nelson Mandela uria ari njera South Africa oigire atiri always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tosherere Thika Road Campus Ruiru Kibo onakana Nairobi Campus Agro House onakana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimo 031030100 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Goeraga mutino nduri jamba na muthenya mamilioni ma Kenya ni mahuthagira ngari cia ukui. Ndirakorire kuringana na mathabu ma mundu gwitwo Dr. Adrian kuria gwa tirap kana NTSA maratwira PSV ni makiria ma ngari 800 iria ikoragwo igikua athi na no wega ugakora uharia gicicio ni wona hena sticker ya insurance ya Amaco ugakorwo kihumuka ni tondu Amaco insurance maheanaga cover ya kwihokeka muno iria igitagira ngari hamwe na athi aria methini wa ngari iyo magakorwo me covered. Ugicemania na maundu ta maria tugukiaririe muthenya wa umuthi muoyo ndungihota gucokia no mutino ndukiri jamba insurance iyo igakorwo iharia mustari wa mbere na riu ni twega tukwire to insurance cia PSV mena cia biashara yaku mahiu maku muci waku macukuru ngari cia kiumbe kana cia mundu kiumbe mwako hamwe na aruti a wira oro hamwe na kugitira rucio rwaku ikara we salama barabara-ini na Amaco Insurance na magakorwo magikwira ungienda gukorwo ukiingira branch-ini ciao no uingire kana uhure thimu 0738 31 21 21 0738 31 21 21
kana hore kuria gwa claim etha Jedida ne gukorwo agikuriha claims icio 0725 95 19 51 0725 95 19 51 maundu magoka wega hura star 770 hash ukorwo wina gabeca gaku ni tugugwikirira ginya gikingi ukorwo wi online thiini wa Tunorwo kiwatho hura star 770 hash maundu magakorwo me sawa sawa na riu ciendete wega thaa thita na ndagika 23 ndirenda ongeithi o wakiri witu ndagika imwe ya kugeithania nigetha tukiuma hau maundu makorwo me very good and very nice. Gwajiriria na just next to me our own Dr. Adrian na ni ageithio ni murigo aranjira ni twathekerera gatonye muno tondu nake ndirarigo akayona we murigo urarira tondu we uranjira ona ni nguhurire tuturagio ni kwiyomia arume kwina mbu aranjira ni twathekerera gatonye wa mbuguo muno. Dr. Adrian wageithio ni murigo na the don ni anjira murari mubira muracoka muragera handu muranungire ta thuri how that means koguo mai maria don ni araria muno mai maria mothe meguku ta maharizo niwe tukuhe koguo no tuguku understand. Karibu sana githie muthikireria ndagitari. Yes, don ni muthuri wa bata muno ni turari nake. Yes, na ni turari muthuri ungi gwitwo murigo na andu angi. Yes, mendete bururi ni njeraga na andu akindiriku. Yes, andu manginengerwo mburi mathinje na makinyie nyama. Yes, ti ta andu angi turiganitie nao haha tondu riu ni ndona we kuria mandiko moigaga wanjarira metha mbere ya thu ciakwa na sitina regiment ino nie ndiramehoka tondu nie njui mwena wa mungethaniro ni uria murimo uria riu uria mungethaniro ukire riu wanguhiriria wanjikara rwere-ini niguo mureka thirikari ni yanyu niguo mureka riu ni auga ni akiuga ni ingira broad based ndakana cyo kumihura ringi ndakana ugi horo wa kacongo murakira andu zoea nauga ni akana client wake nauga ndagacoka haria rungu rwa muti wa munyoro ori kanari mathia rungu rwa muti ni hau no mona hau makiria mitungo uyu no thirikari yo Kamotho kametaga ori utige kumetaga broad based ukametaga blood based kana bread based chapati based ugeithike muno muthikiriria kabisa uri hari uri. Yes, ni ndakena o ringi ni kunyitanira nawe. Yes, na ngeithi nyingi hetwo muno. Yes, ni andu mathikagiria program ino na mendete uhoro wa watho. Yes, ni ugeithitio ni mundu witagwo Maina wa Muru. Thank you. Ndimwitaga Sami. na ni ugeithitio o ringi ni muthuri witagwo Sorwa Ebogod wa kuria gwitu Nyandarua akoragwo Kikuyu. ni ariga gukuhe gunia ya mucere na ningumiyira riu arauga riu kwanja ni ongereire mutu. Oh nice, thank you so much. Asante nigetha riu andu aria mangihota guteithika ri thank you maigana ona thank you Soro witu mathio na mbere gwiteithika. Maitu ni akugeithĩtie mami witu ekuria Kaganda Eunice Wambui Jenga. Yes, ekuria Kaganda ni akugeithĩtie. Yes, riu nani karibu ndikire haha karibu warengeithi ciaku cie mukuiko ndi haha. Yes, na wakiri Mburu Macua ni aramenyithia ndehota gukorwo ari hamwe na ithuĩ. Yes, ni anyitikanite kidogo no riu ni tugugitindikana naye mokire guku. Very good. Koguo mheshimiwa Kaguchia. Yes, wi karibu muno no muthi ugarie gugithima maundu maria ukoretwo wi namo mataratwarana na uria twikaga maundu uke uikare wikinyite ta muthuri ugwitwo Kinyanjui. mundu ugwitwo Adrian ni uroneka wina gathina tondu kuma riria muraigatirwo mubira kuria na Kacongo must go tutiraingatwo wewe ni ndari kuria mubira-ini muthenya wa ira na turacangiria muno ndui ni undu urehithite
na casual hindi yo ndũngĩramenyekire turari kuu nĩ turakuonire na turari kamera kuu na nĩ tũrĩ mũratũmĩte andũ moke mũratũmĩte andũ ngwĩcia mararĩ andũ ta 200 moke wahũre wa pipi gacoku no nĩ twamenyerire kanegene kau nĩ turakuonire na kamera kuratuĩka nĩ ũrathĩte kuoya mohoro nĩgetha akinyira gwĩciria he kawĩra kangĩ araheo thikũ icio over and above twambe tũigue Wakili Ndegwa njirũ nderiga na ndiũ kũrĩa ararĩ ahota gũkorwo nĩ okĩte na mũnyaka na nĩ erirĩte mehia make. Thank you very much Muthoni Wakirumba Baby Top. Yes. Na thikiria itu radio no twendete muno ya kameme. Na mawakili marĩa me thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ ndamũkeria mũno na thikĩrĩria itu na no nyende kwamba gũkinyia ngeithi nyingĩ mũno cia mũndũ wĩtagwa Njokia nĩ mwene ngari ĩtagwa KCT 013H ya Nyena Sacco ngari ũcio acorete itungati ciothe cia bũrũri wa Kenya. Oh, nice. Onawe mbica yaku thĩinĩ wa ngari ĩyo ya Mheshimiwa Kaguchia thĩinĩ wa ngari ĩyo ya Wakili Harrison Kinyanjui thĩinĩ wa ngari ya gĩtungati number 1 onayo thĩinĩ wa ngari ĩyo ona mbica yakwa thĩinĩ wa ngari ĩyo rĩo etagwa Njokia ona mbica ya gĩtungati gĩtagwo Methu gĩtungati gĩtagwo Mucomba gĩtungati gĩtagwo Jane Kihara gĩtungati gĩtagwo senator wa Murang'a na gũkũ studio acorete unao ya Adrian ĩrĩkũ tuge rutwo gũkũ acorete rĩrĩ acorete we Baby Top na gatora gatonya. Wow. Thank you. Na agakiuga rĩu icio ngari nĩyo ĩrakĩaria ũboro wa kũrĩa rũrĩrĩ rũrĩ etagwo Francis Njokia nĩ acorete chairman wa Tirab acorete matrĩta ciothe kuda ngũtũme na tũkonie gũtĩko gacore thĩinĩ wa ngari ĩyo na nĩ twathire mũthenya wa Jumatatũ tũgĩthiĩ kũndũ gĩtagwo na Nyuki na Nyuki nĩ gwega mũno twatũmirwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ magũthikagĩrĩria na ndakorire magĩgũthikĩrĩria mũthenya wa Monday. Yes. Na kuma ugire matrenda kuona minukia ngũtũme tukonia na Jonadara ona mũndũ Jonadara ĩmwe gwĩtwo kũ yabĩtũkĩrwo uyonete thĩna mũnene mũno tugikinya kũndũ gwĩtagwo Mathira. Yes. Tukiuga nĩ twatũmwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ Mheshimiwa wa kũu andũ nĩ mbu maugaga maugire mbu tupire nĩ mũgũtũma na ngeithi makiuga mbu rĩngĩ makiuga robia ndagicunga makiuga rothura nĩ tĩri makiuga rothura nĩ riũa arothura nĩ maĩ ũguo nĩguo andũ itungatira auga na rũrĩrĩ rwitũ rĩa solidly behind His Excellency Rigathi Gachagua solidly behind His Excellency Her Excellency Martha Karua. Yes. Solidly behind His Excellency Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa. Yes. Icio nĩcio itungati iria iratigia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gakĩenda kuga atĩ nĩngĩrĩkia kawĩra no karathi na mbere gatiracoka na thutha kawĩra no karathi na mbere gatiracoka na thutha andũ a Mlima kuma Mount Kenya South mwena wa Ikamba nginya Mount Kenya North andũ marauga no kawĩra no karathi na mbere andũ marauga Kasongo must go Ruto must go na nĩ ndĩrona mũndũ wĩtwo Adrian ũrĩa airĩtie gĩthiri konire ona tona gĩtara airĩtie gĩthiri tondũ maũndũ ma matirathi wega nĩ makũmĩra nĩ ngui Kasongo amenetwo akamĩrwo nĩ nginya ngoma aregetwo yarathukia wĩra wa ngoma arathukia wĩra wa ngoma nginya ngoma narauga ũyũ niĩ ndiũĩ onetio mĩtugo ĩno nũ angĩkorwo mĩtugo ĩno tiumĩte kũrĩ niĩ ndiramenya yumanĩte nũ atĩ mũndũ ũgwĩtwo president eĩtaga president nĩ arathiĩ arũmĩrĩrwo nĩ mĩkora ya pickpocketers na Adrian Wakili wĩna gĩtĩo mũtĩkanu ena PhD original agakorwo arũmĩrĩra mĩkora teo kĩu nĩ tũkwenda twandĩkĩre andũ arĩa maneanaga PhD maricall PhD ya Wakili Adrian tondũ nĩ aracambithia PhD ũngĩbota kũrũmĩrĩra broker cia ma PhD atĩa oya kamero karĩa kabiario teo ndĩreciria ngeithi cia nĩaregeria tai reciria endire na gũikara gatagatĩ mboe gĩtĩ gĩaku gũikara Kaguchia microphone agutha microphone agutha Adrian ũmenya wĩra wa kũgucia nĩ wa Kaguchia we gũtirĩ mũndũ ũkũhete wĩra wa kũgucia ika no anyita umwakiirie mwaki muno Martin wa Janet
ya kanitha mwe no kiremba atari mheshimiwa Kaguchia geithania tuna ndagika imwe niguo thengio muno ni ndacokia ngatho ne tukenete ni gucoka thiini wa tabarire no ya BBT muthenya wa muthia mawakiri na ni urageithio muno ni muiritu etagwo Grace Kagai thengio Kagai ni muiritu etagwo etaga ngatha ya mukurwa-ini murata wakwa na ni turutaga wira nake asante na ndirikania njire ndo mukurwa-ini othe ma subscribe kana ma like page to ya Hon John Kaguchia PG ya Instagram ya Facebook TikTok ndigetha makorwo makiona na X pia na ciothe ciina blue tick nigetha makorwo makiona tabarira iria twina cio cia bursary particularly students aitu aria mari thiini wa universities ni turekira program hau uria tukwandikithia bursaries mweri uyu turi na mweri uyu roka koguo andu makorwo like page hau niho information yothe gukorwo iri na ni turenda kuhe andu othe bursary na njira iria yagiriire then no ndirakiririkania andu a mukurwa-ini twiriu kibindi gia kurekereria gwika tiling ya irathi ciothe cia mukurwa-ini mwaka uyu ugithira ni tugukorwo tukirikireria gutaira irathi ciothe school feeding program itu no irathi na mbere ciana ciothe cia secondary cia day school mukurwa-ini iriaga irio cukuru na aciari marihaga ciringi 980 peke yake rĩrĩa ndakorwo ngĩthiũrũrũka macukuru-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩũrio nĩ aciari a JSS kana no twambĩrĩrie program ĩyo nginya JSS na ndĩra kũmwĩra rĩu tũkirie kuona mbeca cia wĩra ũcio. Thank you. Andũ a mũkũrũ-inĩ marandirikania akorwo president nĩ egũka thĩinĩ wa Mount Kenya na akorwo nĩ egũka kũrĩa Nyĩrĩ nĩ metereire mũno kũigua akĩmera ũhoro wa kana in fact marauga atanakinya nĩ akorwo ambĩte kweheria mathirĩ ma kahũa marĩa twekĩrire mbeca thĩinĩ wa budget tondũ nĩ twamenyete tũrabatara bilioni 7 na tũkĩamba tũgĩkĩra bilioni 2 thĩinĩ wa budget nĩ marauga bilioni icio 2 mũnene wa bũrũri atanakinya kũra Mount Kenya ciambe ikorwo irekereirio na igathiĩ igakanja mathirĩ ma kahũa marĩa marĩ kuo andũ a mũkũrũ-inĩ nao nĩ marandirikania nĩ marenda agĩũka kũrĩa akorwo akĩkomiti ũrĩa barabara ya Gĩkondi gũkorwo ĩgĩthira tondũ ĩtigarĩte kũrĩka na kuma rĩrĩa akĩoire thirikari ndakoretwo akĩrekereria mbeca cia kũu Gĩkondi road na barabara ya Kahĩti nao nĩ atigire eranĩra rĩa mũico rĩrĩa arĩ mũkũrũ-inĩ koguo andũ a mũkũrũ-inĩ marandirikania ndĩmwĩre agĩkinya kũrĩa Nyĩrĩ oke anyitĩte mbeca na guoko cia kũrĩkia barabara ĩyo ya Kahĩti na ya Gĩkondi na mũtwe wa thĩ. Asante. Thengiũ mũno. Karibu. Na no akĩgeithio nĩ mwanake wĩtagwo GK Sam. Asante. Nĩ mũini ngũthi kũrĩa Gĩkondi. Thank you so much. Wakili Harrison Kenyanjui na ndagĩka ĩmwe please. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria ndakũgeithia nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũnyita mbaru na athikĩrĩria othe me mabũrũri ma nanja diaspora nĩ twamũgeithia mũno na nĩ ndakena mũno kũnyitana na mawakiri wenzangu aya na mawakiri arata aitũ arĩa maratũthikĩrĩria nĩ ngenaga mũno tũnyitanĩte hamwe nĩgetha tũhote kũhigia rũrĩrĩ. Nderwo ngũgeithie nĩ Jose wa Mwea Alan Mekenagop na atwaria taxi meharĩa corner house mothe nĩ maragũthikĩrĩria mauga ngũgeithie wamũkĩre ngeithi na arata aitũ my colleagues nĩ ndakena mũno mũthikĩrĩria nĩ nderwo ndigakĩrie hau na koguo nĩ tũkũnyitana mbaru. Very good. Thank you. Tukuthi moja kwa moja nginya the Kila Matatu crew na NTSA Suspense Super Metro na T-Lab area ĩrũgamĩrĩirwo nĩ chairman wa wĩtagwo Dr. Adrian Kamotho nao magacoka makagarũra watho ũcio makagarũrĩra ban kana suspension ya Super Metro. Dr. Adrian nake akauga ngari icio nĩ icoke wĩra na cira ũcio ũgĩthia na mbere. Nĩ tũgũmenya gĩtũmi kĩu nĩkĩ T-Lab na NTSA kuga they have suspended the Super Metro cars ciothe na nĩ tũrĩ panelist makoragwo magĩbuatana mũno na maũndũ megiĩ PSV matongoretio nĩ wakiri Harrison Kenyanjui na rĩu tũgagĩkorwo Ngai tũrathimĩte tũgakorwo na chairman wa T-Lab ĩyo nĩyo ya transport nĩyo regulator na maũndũ macio mothe ma NTSA na mawatho ma barabara na mawatho macio mothe na mathĩna macio nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra na Dr. Adrian Kamotho nake agakorwo akiuga Super Metro icoke wĩra. No tũkwanjĩrĩria na mangĩgakinya suspension ya Super Metro kwanjĩtie na he mũthii wakorirwo akĩnyugutwo nja wa ngari nĩ kwaga fare I think 20 shillings or 30 shillings na mwanake ũcio nĩ agurarire na gĩkuũ hau kana agĩkinywo nĩ ngari na mwanake ũcio nĩ ahurũkĩtio. Tũkaheana pole kũrĩ family
tiria mbere twanakorwo na such a similar case ya ikanga gukorwo riginyuguta muthi barabara-ini na agakua na riu gugithiaga uguo aria mena cira ucio ni dereva wa matatu James Gitau uria watwarithagia ngari no conductor of course niwe wagikirie muthi uyu Silas Ndungu aria marerwo ati prison serving life sentence but unfortunately kuratuika ni magukorwo cira ucio ni tugukorwo tukirora uria gukorwo githithie no na NTSA maga suspend Super Metro iratuika is one of the best PSV circles no gukorwo gukire na a few tacio nyamu icio ni nyamu rotten people magakorwo makiruta wira tocio na gwatuika ni mahinga NTSA ni suspend Super Metro gwatuika na T-Lab area rugamiriro ni chairman wa T-Lab araiga Super Metro icoke wira ni tugukorwo tukirora watho ni tondu mawakiri maitu meha ni undu wa watho matatu ni tukuigwa ni ta cigana cie thiini wa sako ya Super Metro na ni matatu imwe na dereva na conductor aria marutite giko kiu ni tugukimenya ni watho uriku huthiritwo nigetha tucoke tuthii kuri pulpit politics icio tukwanjiriria na Mheshimiwa Kaguchia nigetha agitwira na cio na agakiria aria angi othe makiane mawoni tukwanjiriria nawe chairman tondu horo cio ni gukonie muno in fact chairman yana angicokia awakiria yangi no maikie kamuhwa if you agree with me o kamuhwa tu nigetha tuthiete tondu tugucokera uria gukorwo igite wakiri no ona no ndiragikwita chairman yes Mara. You have no option. Yes. Doge to doge. Ono. Wapende wasipende. Riu ni watu wakwaria mwoni wa Sharif Nasir. Na muguthia hau. Ni ari aroro turiko. One. No chairman. Wewe shewa, ni shimani. Ona wakiri Harrison. Ono ngigeria. Ni doge ugiota kugira. Gituhe ohoro riu Kamotho. Ni twaigwa we chairman. Tuyo horo riu. Kande mukindirire. Twire niki kiratumire muikie mwana kenja ya ngari. Riu ri. Yes. Uhoro uyu wa hena cira wi mbere ya tribunal itu transport license in appeals board. Yes. Na ni mukujitikiria tondu ni kuri watho itagwo sub judice. Yes. Na as a person who is adjudicating I cannot venture kwaria uhoro wa merits cia cira ucio. Very good, very good. Ndiaria koguo no njaririe maundu general. Yes. No mwitikira ndikaria uhoro wa cira uyu. Agreed. Tondu ni uguyukite. Yes. Mbere ya bodi yakwa. Na kuri matua tutuite kwionda tuheanite. Koguo ndingienda gukorwo ngiaririria. Yes. Cira uria ndiracirithania. Yes. That said matatu na andu othe ahuthiri a bara ni magirwo no korwo makiobserve mawatho ma barabara na undu ucio no gutuma kugie na safety. Yes. Tondu gutire kundu gukorwo kwi risky ta barabara citu riria tuguthii tondu just a mistake ya 1 second is done. Ngari etengerete riu mutino no urehe hathara tahana nikio to insistagira andu uhoro wa kufuata mawatho maria mekuo ma traffic. Yes. Nigetha matigirire ni gwathi uria kwagiriire oko ni andu aria ene ngari magakua athii uria kwagiriire all the circles. Yes. Athii moka rimwe ni gukaga athii mena maundu mamarituheire guoka ringi muthinda mana mbeca njiganu ona ringi mundu ni athiaga ringi akaboru na ndanamenya ni aborirwo. Koguo kungigia na case iyo oko ni ene matatu. Yes. Tondu nani ndi mutetagira muno na inyu mugateithagia muingi. Yes. Nigetha aikohe mundu wagia na short ya ciringi 20-30 yeah na ni aheana gitumi ni agirirwo no guthikiririo. True. Na in the worst case scenario aiko mundu ni ngira ngari na arega kuriha ngari iyo yagirwo ni twarwo borithi. Yes. Mundu ucio athie thitango kana etwarwo haria the next road block. Yes. No hatire handu muthii kana mundu uriku ungi kana uriku agirwo no guikio nja ya ngari igithiaga. True.
na ndirauga kana ni mundu ni ikirio nja wa ngari kana ndaikirio ucio ni maundu maria tukoretwo tukigwa na ni ihitia inene muno tondu ungiikia mundu nja ya ngari kana wiki undu ungi muoyo ure then undu uria ukoragwo ho ni ati uguthitangwo na mada wikia mundu nja wa ngari kana kugera mundu ngeru ingi uthitangwo na mada sentence yayo ni guitwo na ndirerio watho-ini life sentence. It's not life sentence. Actually ta mundu ucio retwo gitau na Silas you shall be sentenced to hang. Aria maikirie mundu muthi haria so stars haria Allsops ni undu wa ciringi 5 mohirwo 2 or 3 for life sentencing. Riu gukurigana mathitangitwo na ki oko mathitangirwo na manslaughter riu no makio life sentence no wathitangwo na murder sentence ni guitwo wagirwo ni guitwo. Yes. Koguo ndira kuga atiriri maundu ma barabara ni maundu andu magirirwo ni kuheana itio wi ukiingira ngari ukamenya mundu ucio ni mbeca ciake arutite aka invest nigetha ngari iyo ikorwo i barabara igigukua. Koguo andu makaheana itio ukahe wira wa invest ucio wi investite thiini wa biashara ya ngari nigetha nake agakorwo akihota kuruta wira na akona baita na ninge mutikegumire muno tondu ta riu ngari titigugicoka icio cia gicoka umuthi na inyu mutikegwitha gwithiria andu kanyamu ni matikauge ni twagicoka ni tondu riu ri uyo ni nyu no mwakirorwo we ko mundu mao ni marorwo ri na marorane na makirore muthikiriria akiumagara na agiko hena mundu record uri utagiriire thiini wa traffic sector kwina organs kana agencies iria iramataga mawira thiini wa transport sector ni kuri NTSA National Transport and Safety Authority aria mara suspend ni regulator na mara suspend ile makiruta wira wao matihititie ni wira wao rigu watho ugite ni maheanaga marwa no nake mundu angia kuiganira na itua ria NTSA okaga gwi Transport License in Appeals Board tondu bodi tunayo Transport License in Appeals Board ni hetwo hinya na watho wa gwitikania na itua riothe ria NTSA ria kuricegia ria kurigarura it may affirm it may reverse or not agree or give any other order iria ngiona ni yagireire koguo uguo niguo honge ci interactaga koguo NTSA na wira uria hetwo ni katiba na watho na tirabu na hinya uria hetwo na mandate iria hetwo na ciothe ni cia kugitira muingi no riu tugitua matua maitu no nginya tugakigeria ukigwika balance tondu githio ikore sako ina ngari makiria magana matandatu na ngari icio rerwo iria itari compliant ni less than nuthu yacio ucoke ikorwo ni ciarugama ciothe I think hena need ya kubalance na irekwirwo tondu gutikiri undu ucio no uragithii na mbere na maundu macio investigation ikagwo ni borithi investigation department wakimenyeka kana uguo kurerwo ri tondu no igwa ni gwakiire maundu maingi ni undu wa nginya social media andu matikorwo no igiririki makiuga umuthi mu ni ekuga ni wekona na undu ucio ngia guthuthurio no ukuhinyiririe ungikorwo undu ucio tiguo uma wama riu nikio no nginya tuthikiririe miena yothe na riu cira wa sako yo irakibairire no agithii na mbere ni mekuheo mweke macokio then thazi ni ndukamathikiria na andu makorwo magithii na thiini wa barabara citu mari akenu rimwe nie ni nyingagira ngari ngauma haha ngathie kono kundu ta Gikuyu kana Rungai uguo o guthikiria kono irutaga wira nigetha riria cira oka kuri nie ri riu ni ngukwira riu ngari ino ni ngukwira kacha ya ngari ino ihana ona ni ngukwira aya mahana ona ona igithie kuria bara ni nguona ira irahatika iye inge kuria na ngakimenya muthenya wanyu wa cira no ri kinya riu ri andu hamu agitwirwo uru ri mutitwarithie ngari wega na muthikiririe ngikohe na ihitio rona rikihanika thiini wa sector ya barabara tondu acio the ni licenses NTSA aikohe ngari itaratwarithio uru no hurio na gwa TLAB na namba ya TLAB ni 0799 0799 000
000 584 584 0799 000 584 0799 000 584. Tondu ona muingi wina uigiriki. Yeah. Safety is about all of us. Road safety. Aiko ni rona undu utareko wega thiini wa bara, kuhe ngari rona ni iratwarithio uru itire kure kwagiriire, no ureizi icio gwitu kana ureizi icio na NTSA na yaga gutangikirwo riu to ukinginyire ile time ni guka on Tuesday kana uhurire BBT kana uke gwa kameme na ni tugukinyira wakira BBT ri oro ti mukinyu the point is home ko woro matatu icio ogugithie na mbere na cira to tutirenda gugutindika muno igukoro cie wira ciro githie na mbere ngari icio ciagono ko cie wira irute wira na irumirire mawatho ma traffic o ciro githia na mbere. Very good. Yes. Very good. Wakili Harrison ngetha tuthi kuri Wakili Ndegwa Njiru. Thengio muno. Muthikiriria hena kaundu Dr. Adrian agweta ati rumiriri ene matatu ndereba na conductor magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra watho na nĩma rule 65 rule ya traffic rules ni koni ndereba na conductor no he andu matamenyaga ati o wathoro ucio ni urauga wi muthii no wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra mawatho rule 66 ya traffic rules no reke njuge kuma rĩrĩa Kenya bathi muthibari yathingirio tondu muthibari no wari na tigiti wa gatagwo na ndagweta ũhoro wa tigiti ni undu waki rule 66 sub rule 2 f ya traffic rules yugite wagata tigiti haria wagata ukinyio ho muthii uyu tukaigua tiriri ati aya na ciringi 50 no conductor wa supermetro agitia ciringi 80 nide na kiha ni undu wa maundu me wa mbere gukigia gugituika ati muthii ucio ni marahuhania na conductor hakinya ati ni aga mbeca ri ndathaithire conductor uyu athi angi makiguaga muthii akorwo no waikarite ngari-inĩ ĩyo na nĩ ũthiaga kanitha na nĩ ũiguaga kĩhunjio niĩ no ngwĩre taigua wacunwo na wathecwo nĩ ũngĩateithirie muthii ũcio ciringi 30 uge reke nyongerere na wakeri watho nĩ ũgirĩtie atĩ haha akorwo no wakinyia ciringi agakinya na ciringi 50 ndũkĩmũkinyia hau tondu mukinyie hau ciringi 50 ciathirira niguo wathugite rule 66 sub rule 2f ya traffic rules mukinyie hau na ringi ni angiakinyia ngari cia mirengo nigetha riu akinye thika ngacoka ngauga uhoro wa supermetro ri na kejoke hau ha muthii ni wiritwo rule 66(1)(a don't use offensive language. In fact kiria watho ugite ri ke guthomere na ihenya na ihenya ri yugite atiriri muthii ni agiritio no passenger shall use obscene amenya heo marumanaga muno irumijuru muno no passenger shall use obscene or offensive language or conduct himself in a riotous or disorderly manner. On rule 66(1). No hario nege we mureu ndukaigire ngari ya abiria wiritwo rule 66(1)(v). No passenger shall board if he is in a state of intoxication, enter or attempt to enter, or having entered refuse to leave the omnibus or matatu. Reu ni wiritwo hau we muthii ona conductor ni eritwo wakorwo ni uronekana to guthii kuhaka haria angi ndorori kana giti ndorori kana gikori ni ena right ya kugiria uingire ndauga atia riu tutiwe kiria kihanikire haha gatagati ka muthii uyu na andu acio supermetro no ni gunyita Dr. Indian Baru hawaiga gutiri right ya guikia mundu ucio ja 100%. Absolutely. Riu ni uru magikiri uguo gacoka gakiuga atiriri supermetro akorwo ina ngari 500 ri ni mehirie ni guthie NTSA nditwarireta nditwarehe ngari inspection niki mwaka wa 2008 andu akaka travelers ni mari na githina ta kiu makirwo tengeria ire ibadi gutia tukire tutathiete igoti no hindi yo kiria TLB ya Dr. Ian ndiari kuo kwari na TLB yes na twakinya ri
tukiuga uhoro wa collective punishment article 33 ya 4th Geneva Convention ni igiriti uhoro wa collective punishment kuigira ndothe murigo kiamia kimwe ati ni ciagatia ni ciamia ciothe watho ni ugiritie na riu Super Metro matigrathire kutwara torwaki KDS some blah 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 P ni ngari irahetwo license ki ona ciumia igiri tithiru koguo ni reketwo inspection section 118 ya traffic act ni yugite report hiyo ya inspector wa motor vehicles ikoragwo na duration ya mwaka umwe riu kuga ati bathi hiyo ithi itwo ni kiureka what do you mean ni watho ri kurahuthira riu koguo hau ni kutagarara watho Super Metro matiagiriru ni gwika uguo magirirwo ni gutungana na andu a NTSA mameri atiriri ha hena Kimani kana Thiongo Ochieng ngari yake niwe rarehire thina koguo ri isolate ngari icio icinge itiragirirwo ona kunyitirwo NTSA na kera suspend yothe riu NTSA ri makegirwo ni kuguthwo njuguma ona cira digo comment makeria ya uguo Super Metro magirwo ni gutitanga NTSA nikiru getagwo loss of business economic business ni undu wa article 46 sub article 13 ya katiba ya B ya katiba no wadehera hathara very good Wakili Ndegwa Njiro dressiria issues ni atuika prosecuted wega ni mwakili Asumeri na we may not have much more to add no ni ndo save time no tugira ati moyo wibata na moyo ndongigana na 30 shillings na andu mende kwenda magie na umundu thini wa ngoro ciao gutigaituikagia ati riu akiga mbeca mbere ya moyo wa mundu na nyongere njigo Wakili Harrison auga ati gutina kindu gitwa collective punishment ati riu ngari imwe atuika ni abetia ngari ciothe igatuika ati ni atuika punished ona no nyite mbaru miaria cio ari ni mundu agitwa Maisini Harrison juge NTSA they are not above the law katiba kaitwa article 27 yugite we are all equal before the law na NTSA ithondeketwe irubonge rwa thirikari ruria ruribagwa goti ni mwananchi wa kawaida nginya andu acio a metro gutabarira na gutabarira na kwiga mikakati miega no ritithondeketwe as a punitive organ ya kuberithia andu aria mataranyitira matarakinyira mutaratara wa transport ngenda kuga atiriri gutiari na justification ya ku revoke operations ya Super Metro ya ngari ciothe tondu ngari iria kira mabetia ni oikane no ni ngwenda gucokeria Dr. Adrian Ngatho na ni ndona mundu wina PhD original na genuine maundu make ni mathiaga wega na ne korana gwakinya wira wake ni araruta wega gwakinya uri ungi niguo aragwa ukiragaragaria ici cingi igaragaria ici gicuka ni ciri na kindu gigwitwa PhD ni urona mutarata wake kwa ni kurabangwa na iraki ni araubanga na njira ria yagirire tiga taya mange magua mena PhD na warora mibanga yao ndiraruta wira ginya ona ginya ona makione marenda kurehe macabaci ngwicira ni tugutera macabaci ukona ndina mona so let me just say this it was wrong for NTSA to have a collective punishment against the Metro. But Dr. Adrian has done it right. Dr. Adrian has done it right. Ngari icio nyingi ni cia andu akuma gwitu mucii ni cia andu a mulima Kenya na ni wega ria tuiba mutu kagitanagira. True. Ona ginya ni aruta macicio uri ni akawega. Good job. Very good. Na wira ucio hetwo ni Dr. William Ruto. Asa hetwo ni ya Kenya. Hetwo ni ya Kenya. William Ruto ndio ya gugu Kenya. Ona ake ni mwandikwa witu. Ona ake ni mwandikwa witu ni ndungata yitu. Muheire wira nake akihe. Asa ndo ocio hetwo ni Kenyans. Na ni ararutira Kenya wira. Na andu ni marabutira William Ruto wira ndakoragwo wira riu ni imposter. He has been sacked by Kenyans. Very good. Tuguthi kwe Wakili Kaguchia muheshimiwa na tugithi kwe Wakili Kaguchia tondu ni njukuhe na ukaraini kamwe ga kwa fam uguo Wakili aito moiga tuguthi haria ha Pulpit politics muthenya wa Sunday ya mweri 16 ni tuonire uhoro wa siasa igituika itigukorwo igikirwo haria pulpit-ini haria mathabahu-ini gwitu tugetaga altar-ini nginya muthenya wa ira turona gutire na siasa irahurirwo kanitha-ini kuria ACK imwena wa Nyeri no horo cio ni wanjitie na kanitha wa Catholic Church ni tuonete maki afam na magaikara mekidete horo wa pulpit and sanctuary politics ukorwo utagukorwo githina mbere kanitha-ini tondu hihi wa maundu maria makoretwo makiumira we've been here we've seen
no horo cio gacoka ningi uga extend nginya mathiko-ini kwa na mathiko marai na ha kiamba kuratuika kuri na itoi irarihite o itoi ingi ithithararie mathiko na twanona magi kureri muru magitharario. Do you what your take tondu ni urari kundu ndirakuonire kigeithania na urakenererwo muno na are you okay with that? Pulpit politics should no niginya tukorwo na, are you comfortable ati gutifati gukorwo na siasa mathabahu-ini? Ni urathomire kiugo na kiraingira kana kingiraingirire makiria wa geithania tondu kiri hana we witu? Thank you muno. Njuge wa mbere ni gukiririkania Adrian ya handi mwire wira wothe uria turaruta wi gatiba-ini turutaga on behalf ya a Kenya tondu tugaga Kenya niyo supreme. Yes. Nio matuhete hinya thiini wa gatiba itu. True. Koguo ndakarute wira ucio ta kuri mundu ungi ararutira wira handu hangi no arute wira ucio akimenyaga ni a Kenya ararutira na ni arutite wega ni araruta wega gwiciria thina no kurigwo no ararutira wira ucio au no watongia gwiciria no ekubatara kurungwo icuri koguo bwana Kamotho ako hau niho kunjiraga tukiambiriria ndikauge hau no nginya ngiuge nigetha andu a Kenya no makinyite wega tondu ni makiuya ati nio mena hinya na nio supreme thiini wa mwifangire wa uria matatu ikoragwo ifangitwo makorwo mahetwo kindu gitagwo self regulation makerwo mefange thiini wa SACCOs na ni kaundu gokiro hindi ria amecoke korwo aririkana makirwo mefange thiini wa SACCOs nigetha makerigirwo itaga oro wene magakoragwo na kindu gitagwo self governing rules na magakorwo na gatiba ciao oro wene kira gwiciria Adrian ekubatara gwika Dr. Kamotho ekubatara gwika kuria agicira cira ucio wake ni ekubatara etie kabuku kao kama watho mao nigetha arore akorwo ni undu tocio urekekire ni kuri undu tocio mandikite thiini wa watho wao uria kwagiriru ni gwikwo na makinya maria magukorwo makioywo koguo ni bodies ici ni ciagirwo kana SACCOs ici ni ciagirwo iri na gatiba. In fact handu ha kunyita ngari kira mangirekire ni kwirwo marehe compliance certificate ciao cia maundu maria meregulataga namo tariu kiuria ni ati wi mutwarithia wa ngari ya SACCO fulani no wagireirwo ni gwitikirio ukorwo kigucia fangi mbere ya gutwarithia ngari iyo uiko wi makanga kana wi conductor ni wangu gukorwo gitikirio kugucia fangi mbere ya kuingira wira waku tondu maundu mangi marekeka ni urona mundu ucio ndaneka ari nomo no nginya akorwo kiongo giake gwi kindu kingi kiuma nakio tiga oro cai uria kunyuite kiroko na mandathi koguo self regulation ni agukorwo kirora maundu macio na njira ndikiru koguo ni tukibatara ukigua nigetha pia muingi ugakoragwo ukimenya ati wina ugitiri fulani riria mari ngari-ini icio na no me ukibatara kurora kuri na kaundu kangi karambiria kumira andu makaingira matatu irugamite handu magacoka ningi magatuika ni matwaro na kuria matekwendaga guthie mathie maforwo na matatu iyo ni urona bado ina no nyandike ati ni ya SACCO fulani koguo mau ni maundu mekubatara gukorwo makirwo na njira nene no gwenda gugicommend hari SACCO itagwo na muga na muga ekuaga kura mukurwe-ini ni makorwo na discipline muno na ni endi thayo na ni makorwo nginyagia mari atheru na ona 2NK ona no tona makiruta wira na njira njega na nona ni makoragwo nginyagia na petrol yao makiendagia maguta ona na muga ni mari ona ni nyuaga haria rubisa ria mukurwe-ini koguo ni me SACCO ici ingi ona ko ni murakigia no ona kukena ni kuri ya gwitu Kirinyaga ona kundu gwitagwa Kiambu ni kuri itagwa kaka na thiini wa kaka kwina ngari itagwa tiriri KCL 428F ona yesurete bija itungati. Very good. Thank you. Koguo riu ni undu wa bata riu njoke njuge horo uyu wa pulpit politics mheshimiwa tanagwete pulpit hena athikiriria marauga atiriri presidential motorcade ni oraga mundu haria Ngong Road na makoria atiriri super metro ya tharikirwo ni NTSA thigari ri cioera motorcade acio ikinya ririko tinona wa mbere wa keri no meruguru wa NTSA transportation mona wa NTSA riu ri hena kaundu kangi I'm trying to what ukugaga mheshimiwa Kaguchia kaundu ka mwanake witagwo George Ruto na ni araonetwa akiuga tigai gutuingirira aki rule 66 sub rule 1E nigiritie mukuo kuhamba keria-ini ni ugite tugaku hau riu ri NTSA ri ono kiurie akorwo ni uratharikira super metro na njire ona ni go super metro maroragia
ndugitharekeria yothe mutike mwera ikinya twetereirie kuona tondu katiba nigiriti discrimination article 27.4 actually uhoro ucio wakiri Kenya njirauga ni wa bata tondu ni turonire presidential motorcade ya gutha muthungu na guthukia muno na muguthire ari zebra crossing na no turona gutiri ikinya rioetwo na pia kuri oro motorcade oro yo no iraguthire muthigari kuria Jomo Kenyatta International Airport ndendo nyitire hau ha airport tondu ithareko ni ria ruga tugicokererie turore hau ha discrimination na tucoke turore uhoro ucio wa pulpit tucoke tuthire ona kana makiria ihinda rimwe kuongerera thumu muhinyu wega ukihanda kuhumbira tiri waku na indo cia kimerera ta nyeki nyumu kana mahuti niguo kuiga wiigu tiri-ini kuhanda mimera ya kurigiriria kunyururuka gwa tiri kuria kwina migunda minamu ona kuongerera lime icigo-ini iria cire na tiri mururu rumirira makinya macio mugunda-ini waku kimera giki niguo kuongerera magetha ni ndu wa uhoro makiria aranirie na agent uria gukuhiriirie wa Tupande kana uhure thimu itari marihi 0800723355 ona no hihinye *689# Tupande, together we rise. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka ithatũ mathaa ukimanyithio ni Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ina mutarariko mwega uria riu ni maita mana makiria gukira hau kabere. Mutarariko wa Starsoft ni wikaraga kahinda karaya gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko mwega muthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gura bagiti ya Starsoft umuthi na yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora no ciringi 20 tu. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Andu maiguithanie, andu maikare me kindu kimwe na tutigetikire gukahuthirwo kung'ethanira tondu tuli kindu kimwe na tuli andu amwe. Nitwaiguithania andu aitu. Wa mbere president acera kirima-ini no twambe anjie na gututariria ni hatwa muhiteirie inya gikinya gutuingatira mwana witu coke atwire niki andu aitu mamwikire aingi ni maingatitwo thiini wa bodi cia parastatal uma weigiririku no shaba ukireherwo ni Zidunia, furaha tele kwa jamii. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnjuge maya nĩ mohoro mathaa mũgwanja na nĩciemera ho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place we mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrima arĩa mekũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ na makamishna a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC no ĩrathiĩ na mbere na ũthũrimi ũcio ũrĩa warĩ mwandĩkithia mũnene wa rũhonge rwa ũcirithania Namadi auma ũmwe warĩa mathũrimwo nĩguo akorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC. Amadi augĩte atĩ ndarĩ na mũbango wothe wa gũtigithia wĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo nĩwe Marjan Hussein Marjan amu arĩ na ihinda rĩrĩa athereirwo kũruta wĩra wa wabici-inĩ ĩyo kũringana na watho. Oho ningĩ nĩ ehotorete kũrutithania wĩra na wabici ya mũrũgamĩrĩri mũnene nĩguo kweheria magesha ma ũtongoria thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya IEBC. I'm aware that the CEO has a term, and so unless there is reason to, it's always good to allow people to finish the term, and based on the evaluation of what they did during their initial term, the commission can determine whether to extend or not to extend the term of that particular individual. But it will be good first to know what has been going on, what are the challenges, are there things that can be addressed? Because I believe that at the entry point, there has to be some kind of engagement, and usually as you get to the end of your term, there is some kind of evaluation looking at how the work has been done in terms of operations, in terms of reporting, in terms of audit reports and all that. So I would hesitate to say that I would make a change before, I know exactly what it is. Hau gabere omwe Abduladir Lolont ne agerekirwo kabiro na kureranĩire kũnyitanĩra na anyiti itemi othe nĩguo gũtigĩrĩra kamĩtĩ ĩyo nĩ yakinyanĩria ũtungata wayo. To reduce this issue of conflict between the chair and the CEO on specific things like procurement, the only thing we give will be oversight and also directions that
this is the type of things we need. This is how to be procured. But the participation of the chair in the procurement process, I think, would be faulty and wrong within the procurement laws. The chair can only give directions so that the CEO and others are able to function. This is what is expected of an institution, so that we have institutional framework where it functions with directions from the policy and oversight. Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa utongoria wa President William Ruto no ithiete na mbere kuigura tirine miaka 2 na nuthu thutha kuyukia utongoria wa bururi. Atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Nakuru makiruta mawoni ngurani, amwe makigathiriria thirikari ya Kenya Kwanza na angi makimeruta mahitia. Ajeri wa Kariuki hari no horo yo. Alex Langat mutongoria wa wadi ya Mosop Nakuru ni agathiririe thirikari ya Kenya Kwanza na kuga garama ya muturire ni thiete thi ukiringithanio na thirikari ya hau kabere. Wakati rais alichukua mamlaka, bei ya unga na hata watu walikuwa wakichukua masufuria wakitembea katika streets wakisema wanataka bei ya unga na bei ya mafuta iweze karudishwa chini. Katika hii miaka ambayo utawala wa Rais Ruto, unga saizi ilikuwa tunanunua karibu 250 huko, saizi unapata unga na shilingi 100. Hata petroli ya magari ambayo ilikuwa juu imerudi chini, na hata ili tuweze kupima katika kiwango cha kimataifa, naona uchumi wetu imekuwa, because hata ukiona dola saizi, dola ilikuwa imepanda, saizi dola imerudi chini. Siku ile nyingine ulikuwa ukienda supermarket na shilingi 1000 ilikuwa ni kama shilingi 100, lakini saizi ukiwa hata na 1000 yako moja ama 2000 3000 utatoka supermarket ukiwa na kapepa bag. Mwena-ini wake Jega Mugai na uria wari mubunge wa gicigo bunge kia Molo akiuga thirikari no ithiete na mbere kuhinyiriria a Kenya. Miaka 2 na nuthu ya Kenya Kwanza niki mukenya ngirahira wenda ukuranie ta mukenya gikiro igirahira hari thikari ya Kenya Kwanza matirutite wira ona hanini. Wambe orore matwirire moka kunina ng'aragu Kenya magiturehere fertilizer ya maheni magitwenderia tiri na mahiga ni irio cionokire kana ni irio ciagire umenye mokire magitwira twerie herie NHIF marehe SHA kiria marehire guteithia kirateithia kana kunina kiranina matwirire moka guthondeka mipango ya ciana uria irire cia ma universities na kuria kungi ciana umuthi ni kurira irarira ungikinjuria kiuria kiriku Kenya Kwanza ikite atia. Kuma kaunti-ini ya Nakuru, Kameme FM, itagwo Wajeri wa Kariuki. Tukiuma ciĩgie ũteti rĩu tũingĩre ciĩgie gĩthomo kũrĩa anyiti itemi rĩu nĩmorĩtie kũgĩe na kĩhonia gĩa kwĩgita na tharĩkĩra cia nenda iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene na gũtũngia honge itiganĩte hathara ya mamilioni ma mbeca. Hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma kothi njerũ ya gĩkĩro gĩa PhD ya wonjoria na ũramati wa kambuni university-inĩ ya Zitech, anyiti itemi acio matongoretio nĩ Michael Mugo maugĩte atĩ kambuni nyingĩ nĩ ikoretwo igĩthiĩ hathara na harĩ na bata mbeũ njĩthĩ arĩa maragagia kambuni maheo mawĩra nĩguo meheranie na mĩgendere ĩyo. So uria tungĩhota gũtapa ũgĩ ũcio tũhote kuoya ũgĩ ũcio ta makambuni ta macukuru ta ma university tumacokanĩrĩrie na tũke na course irahota kuonia ciana ici njĩra ya kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ĩrĩa mangĩhota gũthiĩ gũteithia makambuni na gũteithia bũrũri ũyũ na of course gũgĩteithia thĩ ĩno. Rĩu rekothi ĩno nĩ njega tondũ no igwe nĩ mĩrutĩre ya wĩra business nĩ mabiacara either mũndũ nĩ mwandĩke kana nĩ mũndũ nĩ andĩkĩte na kirora biashara kwina mathina maingi muno ma biashara umuthi kwina mathina ma gucenjia kwa maundu policies cia biashara yathi cenjetie one kiwa mbeca rathi cenjetie na customer nake na demand ciake arathi nake acenjetie. Mwena-inĩ wake Professor Peter Kibans ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo kothi-inĩ ĩyo ya wonjoria arauga atĩ ĩno nĩ kothi ĩngĩteithia kũmatha anja ya mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire biacara na makambuni ngũrani bũrũri-inĩ. Of course thirikari nĩ kũrĩ watho yekĩrire wa data protection na watho ũcio no wagĩrĩirwo nĩ wĩkĩrĩrwo hinya mũno tondũ twĩ hĩndĩ njũru rĩu twĩ hĩndĩ ya ereretwo ya AI artificial intelligence na koguo mũndũ wĩna ũgĩ nĩ ekũhota kũruta data kuma makambuni-inĩ. Koguo nĩ tũkũria thirikari yenyewe watho ũcio yarehire wa kũ-protect data ũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo hinya na nĩgetha tũhote kũ-protect maũndũ marĩa tũreka. This program is a 3 calendar year program, and it prepares men and women who will both work in industry
as specialists, as thinkers, critical thinkers, with the solution-based approaches in looking for best solutions to handle issues that touch on human development. Na muthia aikari a itura ria mji wa Huruma wadi-ini ya Karura gicigo-ini kia ubunge kia Westlands guku Nairobi ni makenereirie uteithio wa irio makiuga ngarama ya uturo ni mahatiriirie na nditi nene. Marauga ati uteithio ucio marauga ni uteithio atongoria thirikari na mabatie ona maiyukie iri njira ya kumatumberia makiria riri kuri na moritu maingi ma muturire. Ni uteithio nyagitio ni mutongoria wa muingi mwena ucio Njoroge wa Mahindi. Asante sana Mahende, mheshimiwa wetu, kwa kutuletea mchele na mbosho. Mungu akubariki sana. Na twakena muno Njoroge witu ni ndo agutulehera kindu tondu guku ithio na tutioya ma MP maitu mathire naku no tokorwo nao ni makuheo maheo ciao ni megwitulehera no kinyire hau uri guthiaga gwethera andu aku gia kuria. Thengi muno wa Mahende ni undu wa gutwiciria na njira nene. Nituonete ma MP na mathi ni mariganirwo ni ithue ukiwa na kenini waturirikanaga na mwena uyu. Leo tunaenda kusipa, tumerudisha shukrani kubwa sana. Tukiona thengio muno ni gutuhe mboco na mucere, tukigwa urathimwo muno. Ithuĩ twacokia ngatho mũji wa Huruma nĩ kũreherwo mboco na mucere, twakena muno na ũrĩa warehe Ngai wa muoyo mũrathime na mwende. Mwena-inĩ wake Njoroge wa Mahindi ni ateterithĩtie atĩ no egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũingĩ mwena ũcio makĩria harĩ kũhatũra mamwe ma mathĩna marĩa mamagũmĩire. Reke njuge nĩ ngatho mũno kũrĩ andũ aitũ a Huruma nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ona nĩ ũndũ wa kũhe mweke nginya wa kũmaserve, tondũ na nĩ ndamerire rĩrĩa ngona kĩndũ ndikarĩa ndĩ wika, na nĩkĩo marera atakwa na ndũgũ ĩno itũ nĩ ndũgũ ĩkoretwo ho mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ andũ kũrĩa njiarĩirwo na nĩ andũ nyendete muno, na nĩ ndamerire matigakĩona thĩna ndĩkuo. Ũguo ona kũrĩ o nĩ ũndũ wa reception nĩ ndakena muno na kana nĩ ndĩrakenire muno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na ũtora ndĩramwĩrire ndathi na hau ndona kanyamũ tũkanyũrana. Cihanda wega thaa 8 nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Zidunia. Rĩu nĩ makũreheire mwĩnjoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũsubscribe. Nĩ mwĩnjoyo wa family yothe. Kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩrĩera-inĩ. Tune in ũkenera tabarĩra mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Right, goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho Tunorwo kiwatho mawakili aitũ marĩ haha no mũthikĩrĩria ngagũcokeria ngatho wara tũthikĩrĩrie wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Asante sana. Na tukĩrĩ o hau no wega gũkwĩra ũhoro wa mamirioni a Kenya nĩ mahũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ, matatũ, bathi oro hamwe na tegithi, na no wega gũkorwo ũkĩrora harĩa gĩcicio-inĩ sticker ya Amako arĩa maraheana cover ya kwĩhokeka mũno ĩrĩa ĩratangĩkĩra ngari hamwe na athii arĩa me ngari-inĩ ĩyo magakorwo me covered. No wega gũkwĩra to ũhoro wa ngari kana to kũ-insure ngari cia ũkui mena nĩ maragitĩra biacara yaku kana maka-insure biacara yaku, mahiũ maku, mũciĩ waku, mashukuru, ngari cia mũndũ kĩũmbe ona mwako hamwe na aruti a wĩra. Ikara wĩ salama barabara-inĩ na Amako Insurance, na no nyende ũcarie rũhonge-inĩ ruothe rwa Amako kana ũhũre namba ĩno ya thimũ 0738 3221 3121 0738 3121 0738 3121 kana 0725 ĩno nĩ ya gwĩtia claims. Ekorwo wĩna claim urenda kũdai 0725 95 1951 0725 95 1951 no gakora ũgakorwo ũgĩtangĩkĩrwo makĩria. Tũgĩcokereria no wega gũkũra nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga na mbeca, ĩtĩkĩra kũhũra star 7701 na ndĩrathi ngĩgwĩkĩragĩra mbeca ciaku mbeca bari kũrĩa kwa lipa hũra star 770 hash star 770 hash star 770 hash
urumirire makinya. Itagwo Susan wa Mwangi, principal wa Petans Technical College. We murutwo we mucie urahitũkwo nĩ mĩeke ya mawĩra tondũ ĩna skills cia kĩrĩu. Petans Technical College nĩ to upgrade our technical college to meet international standards. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ uthome skills njerũ harĩ kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism, o hamwe na certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Dhibune 0707 490 390. Maisha poa ni digital. Juu unaweza fanya mambo mob na simu yako na Safaricom. Ni ya kupata mtu special, ya kupata namba yake, ni ya kumpeleka kibandaski imeweza, ya kudouble check Google Maps zako because huwezi chelewa for this one, for kucheki movie ukifika home, for learning kumpikia food tamu on YouTube. It's for introducing her to Mathe kama bado wako ushago, for planning rurashio, for finding the perfect home ya watu wawili na space ya mtu mmoja mwingine. Ni ya kujenga maisha pamoja na kupata ndoto za kesho leo. Pata simu ya 4G Plus kwa bei nafuu kupitia Safaricom lipa mdogo mdogo. Tuma malipo ya siku, unlock simu, upate 50 MBs kila siku. Pia unaweza lipa na bonga, dial *544# kulipa mdogo mdogo. Maisha poa ni digital. Safaricom. We investor ukoretwo kiririria kugura mugunda Kodo Pride. Dhahabu Land Limited ni makuigwite. Na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estates. Ino ni modern project iliyo haha Kirima Bogo. Oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway. Na ni kilomita 1 kuma shopping center ya Githurai. Kiaka 50 by 100. Shirigi girimagana mana peke yake. Varavara cia thine nedeme. Thitima na mae ire kou saitine. Ogwa wagura urabiriria development yaku immediately. Buku broti yaku mode 0707 177 177. Kanoshere wafisi ya Dhahabu Roiro Town, Dhahabu Greek Towers, Kanavika Elika Plaza. Netha Mugwaja na dagika 19 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Tugekurehera usibahatishe road safety campaign. Adekithia mwana waku Petans Driving, tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Woko Petans Driving School nokuo mwana waku agewatira driving skill na atweke ICT compliant. Mieke yaku na wira yogerereke. Tosherere Nairobi Capital House hakuina Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koige. Thibone 0721328383. Thank you so much. Goko nigwa kameme kayo kamwe gituthiite wega na ndirenda gugutara na gukwira wona wahagira ngima etekera kuhuthira mutu wa Spencer Premium Maize Meal. Ni mutu wa ngima wa gikiro kia iguru. Spencer ni mutu wa andu aria meteketie ate o ni andu premium. Wewe mundu wa bata, we mundu wa goro, we mundu urani kuria mutu wina vitamins na minerals na ugakorwo wina ugima mwega wa mwiri. Na nigukorwo ngigutugana bero ngima ya mutu wa Spencer. Joke guogerere Naivas voucher kana voucher kuma kwa Naivas Supermarket. Wona wajira kiria kiretuma wende ngoro ngigutuga na mutu wa Spencer. Gukorwo ngikuhe barathira ngima ya mutu wa Spencer. Wenda kuria gakima kahoreru, aremendete kuria gakima na kanyama ta mundu gwitwo Maina wari muru haria hanjeru. Jero riu uthio hau rugongo hau ni hari kafo kana Chandarana kana supermarket ile hakuwi nawe ugure mutu wa Spencer. Tulisikia about tujiamini na SportPesa, tulifocus sana na ito na ndio tu imagine kuwa victors. Nili apply tu kwa simu videos, nikafanya tu recording na simu yangu, then I was the lucky winner. In sports or talented people, they just need a spark. That little spark that is required is what SportPesa seeks to provide. Cheki mtu wangu, tujiamini is all about to support wasanii na wanaspoti wetu pale hivyo mtaani. Ingia tujiamini.co.ke, register na usajili video yako, kushow kile unadu, vini unadu. Tujiamini na SportPesa wewe! Tujiamini. Let's believe.
in ourselves. Wĩ muhuri wa biacara, mũndũ kĩũmbe kana nĩ ũracaria mĩeke yako invest kana gũkũria biacara yaku. Bengi ya NCBA mena ũhoro mwega makĩria. Nĩ maheanaga mĩthemba mĩingĩ ya ngombo ta asset finance, corporate banking, o ũndũ ũmwe na ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩwahingia mabataro maku. Kũmenya maingĩ megiĩ bengi ya NCBA nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nyũmba nje gaze-inĩ wando athondeki na endia a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo Omega Mabati. Rĩu nĩ tũrakũmenyithia atĩ twĩna special package ya projects cia kanitha, ECDC projects, private schools, factories na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũmũbacĩrĩire gĩthogora na tũkũrehagĩra mabati o harĩa ũrĩ, ma quality ya igũrũ, gauge 28 na gauge 30, marangi mwanya mwanya na design ĩrĩa ũkwenda. Oho nĩ tũkũrengagĩra ibati ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩkuo gũ-customize nĩguo ku-avoid wastage. Tũcerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3-unit plaza, thimũ nĩ 0758 480 790 kana 0715334444. Right, wona wahũra nguo ĩtĩkĩra kuongerera Star Soft Concentrated Fabric Softener na no ũgũre kũndũ guothe nduka-inĩ o yothe, ona harĩa ha mũiga wa ABC Stores harĩa Karatina nĩ ũkũgũra Star Soft Concentrated Fabric Softener. Tuko twaku tugakorwo twĩkĩnungĩrĩra wega, unanukia vizuri na magakorwo atĩ mũtararĩko ũcio ũhũrĩtwo maita mana na ũrĩa ũroi hau kabere, na uragura bagiti yo ya Star Soft ona ciringi 20 peke yake. Itanakwĩra nĩ thaa cigana, reke nyambe njokerere na Wakili Kaguchia nigetha akorwo akĩrora ũhoro ũcio wĩgiĩ public kana pulpit politics nigetha kugwetete ngwendaga gũgwĩka ona nĩ ngũkĩrĩkĩtie hĩndĩ nyuma igũrũ atanathi gwĩ pulpit ngwenda ũthiĩ hau mwena kara mwena-inĩ reke mũtu Wakili Kaguchia reke ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa ũcio kũgwetete wa presidential motorcade. Is it true that they have he has the right of way? No wega ngwete hau tondu ni watho uria ukihana kwi ngari mithemba etatu ikoragwo na right of way. Ni kuri ngari igwetagwo ambulance, ni kuri ngari etagwo police, ngari cia borithi na presidential motorcade ni ihetwo priority ni watho na andu ni magmenyithio guo na riria borithi megwika clearance ya barari ni meraga andu matige gukira bara tondu is part of the arrangement ya Nike provided to hone watho-ini. Ungiona ambulance tiga guthie gukira bara ati gucindana na ambulance onokorwo wina kiria onokorwo wina wega munyaka wa girinjiro ndari na kamero arahuthira gaku onokorwo wina ihenya ri okorwo we driver we barabara na ngari okuhe na ambulance thutha waku ri tiga gutinda we ung'eng'anite nayo uhingagiriria ambulance ati ucindanage na ambulance gwiciria point ya ngari yo ina right of way, point ya Kamotho ni aingira ngari yo ina right of way na ni watho ugite unless we change na either way it is they supposed to be clearance na matika interpret uguo marenda nduya yari na ori mendago haria haraya gugatiriri ati we are justifying a death in any way we are no but I know wega andu mamenye uria watho uprovidete oko no na ambulance barabara oko no na ngari ya borithi give way oko no na fire ngari ya mwaki give way ni ngwiciragia ngari yori irathie kuri solve emergency no go kuri andu magana marahia nawe wathie kurugama bara-ini gwiciragia Kamotho ni undu arenda kuongerera wina kuri uri tondu uhoro wa kuga ati tondu ngari ina right of way ti kuga ati turage mundu kwina kindu gitagwo sanctity of life kungituika bahati njuru kungituika bahati ni gacira gaceke kungituika bahati njuru mundu ndaiguaga mundu ndonaga koguo na ndanamenya kuma na uhoro wa ngari kwehererio ndikana wanyita mundu ucio ndagire ni kuguthwo ati tondu ngari ucio na right of way no na ithuĩ nĩ tũkũnidi kũ give way tarĩu nĩ nyonire mũndũ ũkũhĩngĩcaga ambulance kwĩ handũ ngwendaga kũrĩkia no tũkũbatara kũ give right of way na no sawa no ta njĩra atĩrĩrĩ na nĩkĩo Kamotho ngĩambire kũreka ndĩkie ũtanongerera ndeto icio itanongerera
meaning muno hari na kamero riu ndwarie riu twi haria JKIA ri muborithi akiriaga ngari icio cia president ikaturanyitana ni gukiria akiriaga negetha cieke atia na cio ndurika ici gutwara ngari ici motorcade ino ri cio kiri hitukite nake nari nginyagia mwena-ini wake in fact ageragia ku intervene negetha ngari ingi ageragia gwika kuingira barabara ri iki atia no nao ni tondu wa attitude uraigua Kamotho akiuga nayo mena impunity mena hinya gukiragia nginyagia sanctity of life ndikanwanyita madaguthaitha ngari yo yokire yererekete muvorithi yokite ihitukite na muvorithi na ndurika ici ni tondu wa kwaga hadafu na gukorwo mena impunity matingirugama nginya mateire muthigari ucio madaguthaitha okire guteithio ni raia atigirwo hau agikua na niacokirie agikua hana corona ngi akite mutino ina former president na ni arugamirie ngari icio na ikimute urathi giciari na gukunyanza kana western kibati njuru motorcade ya president hindi ya Uhuru Kenyatta ikigutha mundu na riria guthirwo president we mwene niwe watongoririe kumutwara thibitari batoni ya kumuruta mangozi ni ya ngari iria aingirite na agitwarwo thibitari ni ambulance ya president haho guori takorwo ni mundu umwe guthitwo ni motorcade ino oro uguo kimahetia hihi ni araingirire barabara riria ekrietwo ri no tukione hihi irari bahati njuru no ni gatuikite kamutugo ga gukorwo ati gakamutugo ga gutuika motorcade ni ragutha andu aingi na oraga mundu wita gwa Nyeri no ndetoida ndiraria ciina evidence ndetoida ndiraria ri Adrian president wa gwaraga ri riria kwaragia ni ngukireire riu ngugaga atiriri ndetoida ndiraria ciina evidence ate muthigari ni araguthirwo hena mundu raguthirwo Ngong Road na riu kwina kindu nitwiriga kugweta kindu gitagwo inspiration uriria atongoritwo mareka maundu ri ni ma-inspire maundu thiini wa bururi ukona maundu macio no moragia na wereka riria Kibaki augira riu ni hindi ya kuruta wira andu othe mathire kuruta wira kungituika ati presidential motorcade ni weri guthaga andu guku ro uguo ri andu ni mekwambiria kuhuthia muturire wa andu mona tari o kaundu kanini na nikio kuona nginyagia ona conductor araikania mundu nja ya ngari o uri aronire presidential motorcade yeka koguo ni tukubata kuona inspiration ya na turaigura tukiuga nginya abduction iriro negikwo guku ni honge cia githirikari ri ni wera atuma wone nginyagia ona andu ange makioya oro kamweke kauga gukorwo makiuraga kwanja makiria ladies thiini wa bururi wa Kenya na naku icagi-ini ukaigua mundu ni oragwo uguo kaundu raithi no ni inspiration ni kirekirwo ni tondu utongoria ni ukorwo na hinya muno thiini wa bururi na koguo ni ukubatara ororwo na njira nene makiria na ni tukuroraga horo uyu wigie pulpit politics no ndari kiuga atiri Mheshimiwa Kaguchia ati ona thutha wa ngari ici cia mundu egwitwa Kasongo kuraga mundu ndari apologize. He has never apologized to that family. No ugo kuri na ona to ugo peke yake ona riria rathiuruka guku Nairobi ri no uronire ro undu ucio wekeka ati motorcade ya president nayo yahetuka ri marakuite mikora na werathie ikiboraga andu na ngari motorcade yahetuka nayo mikora ningi ikaingira barabara igoka ikanyita andu mari matatu-ini igoka ikarugamia ngari ikagutha andu ngari ciao ikaturanyitana riu kiundu kiu ri kiundu kiu uguo nikio turamenereria na nikio turauga atongoria wa bururi wa Kenya ni ukubatara gucenjia na ni turetigira muno turi andu a Mount Kenya tondu no turaigua batoni iri rahuthagirwo guku Nairobi guthiruka kuma mucemanio umwe nginyagia uri ungi ni marenda guka nayo kuria Mount Kenya riria meguka nigetha makorwo makirehe ngurubu cia kuonania ati munene ni arathikiririo ni andu na koguo ni ngwenda kwira atumia na athuri kuria macinani mwimenyerere muno ukaumira mwihuge tondu ngurubu iria irarehwo kuria macinani na niho ngwenda gugatugia atiriri uhoro wa pulpit politics we pulpit ucoke utwerekana kuri mikora iraititwo kuria Nyeri twendera ukuhe uhoro riu ngwira atiriri wa mbere atiriri tarikiriria we ndungiaria cia Nyeri ndwe cia Nyeri nayo tondu riria ndagitari tondu ni rohoro wakiri Kenyanjui ahura Kasongo nake bwa mukorori Kasongo turaririo rwa mitugo miega mugie na mitugo Kamotho turaririo rwa mitugo miega tutiramugatani uru atiri mundu bwa mukuraga Kenya batari na mioyo na tukarehaga mikora Kenya moraga gukutanguku Adrian oda wa muthenya wa Sunday nitira hau mheshimiwa reke twambe tuthie na order wakiri ndire ni agutwira
cia mubira tondu ni kuarari la safari rari cia Pulpit please na nego coka agiuke hau muthenya wa last Sunday ni twari kuria St Stephen's Anglican Church kuria Jogoo Road na nä ndakwärire wega rä rä a twathiaga kå u twakorire barabara ihå rä te borithi nginya iria cia GSU teno må nene agå thiaga no rä rä a information yaumire atä matigwä tä kä rio kwaria no gå cenjia macenjirie mä bango na magä thiä kå ndå kå ngä no ithuä tå tiacenjirie mä bango nä twathire tondå kanitha ndä thiagwo kwaria kanitha thiagwo gå thomwo koguo yarä kå u nä å ndå wa President Ruto acio mokaga nä getha marie no of course batoni ya thigari iria ciarä barabara rä ciarä tondå kwarä na VVIP wokaga either president ka deputy ũngĩrora kũringana na mabangĩtwo no rĩrĩa gwagĩire intelligence atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa aria rĩ no gũkanja makanjire gũthiĩ kanitha ĩyo ithuĩ tũtiakanjire na tũgĩthiĩ na tũgĩthoma na tũtiaririe na tũkĩiganĩra we are okay rĩu ngũkĩkũria atĩrĩrĩ angĩkorwo tũtiakĩrĩ okay rĩ na Sapiti nĩ augire tũtigũcoka kwaria rĩ tũragĩthiĩte gwĩka atĩa Nyĩrĩ muthenya wa ira turathire Nyĩrĩ o tukimenyaga Sapiti na ura gutigocoka kwa no tondu tutithiaga kanitha kwaria ri tuthiaga kanitha guthoma na turathiite tondu wa gitio kia bishop uri uramuragwo Reverend Mwangi Mũrĩithi na ni uratumite tuthie kuu ni tondu wa gitio giake ndikana uranyita nao gutire no mo wao urokire kuu tondu matini maramenya gutigwitikira kwario tondu matuite kanitha ni ya mwionanio ni ya siasa ni ya gutwara mbeca iria cietwo thiini wa bururi nigetha mathie makahakiana nacio kuu no ithuĩ iyo ti approach itu na niko turathire kanitha riu ona ndu ratumakia ni riri ati andu aya ri a Kamotho ri mena audacity ya gucoka makariha mikora ni rarihirwo ni ambunge eri na ni maramenyeka oguo ti Kamotho Kamotho hihi no age gwika uguo ni Kamotho ni mbuto yao mbuto ya Kamotho reke tuthie straight abunge eri maroya na mundu mwe chairman wa ruhonge rumwe taruru Kamotho ratongoria we kuria Nyĩrĩ turatuika tukwandikirwo haha hena mubunge wa Mathira hena mubunge wa Nyĩrĩ town na hena chairman wetagwo Wangũkũ is it true riu ri mihoere iratukinyira ndikanuranyita uguo ni muona mihoeyo nyine ndiranyita haha ndikwenda kugweta mundu ritwa riake tondu allegedly ndikanuranyita riu ri andu acio ri ni mararehire batoni haria na niwe kura marakirutire mbeca marehe ri haria gate-ini nyanake irarehwo hau cina marasta na nyanake icio iragucagia bangi openly na thigari irari nacio hau kanitha-ini na thigari irari hau na tiga ningĩ tirahingirwo cia kanitha marenda gũka kũingĩra kanitha-inĩ getha mathũkie kanitha marũgamĩrĩirwo nĩ OCS marũgamĩrĩirwo nĩ thigari cia Nyĩrĩ ndikano anyita ũhoro ũcio na irarĩ coordinated ũndũ ũrarĩ very coordinated na ti nyanake nyingĩ no iragucagia bangi hau iraikagia mĩtĩ na mahiga kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa compound na undu ucio ni uratumakirie muno na marainaga nyimbo cia kuga ati ni aruto igarwa ndio horo ucio na ashirika kanitha ni maronire uhoro ucio no horo ucio ni horo uratumakirie na njira nene tondu andu ni makinyete handu ha gukinya kugia na lawlessness na gukorwo magitwara nginyagia mitugo te thiini wa kanitha ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arathiete kanitha guthoma na araingira hau araikara akiririirie na ni aramenyaga wega ndekwari na ndanaria na arakorwo akiaria thiini aikarite kanitha-ini na ararikia mena mathakarwa na atongoria othe aria mamumaga thutha na mathiaga nake na marikia hau nake mundu ungi na guku ni kubanga arabanga uria kanitha guka ku disruptwo kana uria guguka gwikio mahiga thiini wa kanitha undu ucio no ndawonire ringi wikitwo kura Limuru ndikuonie na nyanake ikirehwo na mbathi nacio hindi nacio ciarehagwo ni MP umwe wa kuria ciarehetwo ni MP umwe wa kuria ciarehetwo ni MP wa kuria Kiambu MP riu ri uhoro ucio ri wandu acio uhoro ucio wa andu acio marehetwo kuria ri nao magiuka undu tutari tona thiini wa Mount Kenya na thiini wa bururi wa Gikuyu andu magiuka na mahiga makuite na ciondo magiuka guikiria ngari na motorcade ya Rigathi wa Gachagua riu ri undu ucio ni undu turauga atiriri ni undu muru makiria pulpit politics itigano nacio uhoro wa andu kwaria siasa thiini wa mathabahu ri
kuria makanitha-ini maria matekwenda horo ucio thi na mbere ri it is okay ni uhoro wa bata na ni uhoro wa kihoto very good ndikanturanja na uhoro ucio na hau ndigwiciria hena kiuria na wale matekuhota guthikanitha to matikwaria ri ni maikare mathikura megwika atia kana moke ta guku makwaria ndikani ukunyita uhoro ucio no ono uhoro uyu wa gutwara mbeca goti thiini wa kanitha-ini uhoro ucio ni twaritie muheshimiwa ndikaturanyitana tondu ni twaritie uhoro ucio reke tukinyi hau ni undu wa mathaa riu ri ni ngwenda kuga atiriri hena andu maranjuria muno horo wa thoko ya Kiahungu na ni ndenda kumwira thoko ya Kiahungu mukurwa-ini ni kwambiriria gwakwa wiki ino ni moe ni tukorwo tugitindikana muno na contractor na ni arariboti wiki ino nigetha ambirie kumiaka latest wiki ino engiroka wakamwira twambiririe thoko enge haria gakindu okay thank you Ndegwa Njiro Wakili we okay na uhoro wa pulpit politics ni ndakena gwituika ati mathabahu mathima mabagite kiagirire na turirikane ati tukinyete bare tukinyete bururi witu thukite ni undu wa itemi ria kanitha yanyitire 2022 true na kanitha ndiananyita itemi riu tondu ni endaga kunyita itemi yanyitire itemi riu tondu he mundu wokite akuite kiondo na mubuko wa maveni agiuka akira kanitha akirira andu akiuga akibaka andu maguta mugongo no kanitha ni iracokire kumenya ati mundu ni mundu wa maveni ni iracokire kumenya mundu aragia maundu utangibota kumarumirira na atakoragwa amakindiritie na atakoragwa meciritie wega na ni tukwenda tumere atiriri we kanitha to nioete murugamo wa kuga tutie mathabahu acima kanitha ri na kanitha ingi ni iroya mbeca reke kanitha yari na mwari uyu yari na mwari umwe gutigatuke kwena makanitha maria mainstream marauga andu matikarie na kwena makanitha mangi ma Pentecostal no mara entertain mitugo teo mitugo miuru kanitha no playaga a very major role to stabilize thirikari na stabilize economy ya bururi na stabilize democracy ya bururi ko kanitha ni nyitete mirire yagirire the church and politics is an old debate yajirio ya King Constantine kore Rome now every time gutuikaga kanitha ni oe murengo uria ugutethereria bururi gukura na bururi gutwika stable ngirikia njugi atiriri mitugo no ya gutuikaga ati ginya riu andu ni maratwara mikora kanithani ni mitugo miuru muno na andu Mount Kenya region tondu mundu na mathiko-ini tondu we okoro mundu renda kuigura urauga itiga gwe force na ndukeringiriria ati aguthikiririe andu ni monogetio ni miario ya muthuri ya mundu uyu ni monogetio ni maveni ma mundu uyu na tondu turaigua ni arenda guka Mount Kenya region na ni turamenya gukarumirwo ni mikoreria ari nayo guku Mount Kenya guku Nairobi na ni tondu ni toy muthungu augaga show me your friends and I show whom you are I tell you who you are tondu ni ugokorumire mikoreo andu aitu ma Mount Kenya region ni turamera atiriri kwegita teguoya kwegita teke teguoya inyona inyu mwekare mwibangite mukamenyora mukahandu mikoro iria igoka ikarite ko ni mundu ni muvora ndugetikire mukora ukio kuvore atondu mukora cwi thiini wa presidential motorcade na ni turenda president aikoro ni president na ni oyi watho na ni oyi ni etikitie ati ni kwagino korwo kwina security ya bururi 30 seconds ni agiro ni gukorwo distance kana etigithanitie na maundu acio maratuika ati ni athiega arumirwo ni mikora mikora yorone ikirumumiria kuthi gutunya andu thimu ciao na ibeti ciao no yore urone kiuraga andu barabarani citu na ngari cia president motorcade na ngigagiuka ri ithiru turethomithia nyimbo iria tukamwinira andu maraika mask kwa thaa ici ni gwithomithia turethomithia ni guprepare prepare na ngigakorwo tukira ragecire niwe turainira tugakorwo tukinira agenire magakorwo matugenerete tondu ithuĩ ni tugwataga andu ogeni na njira njega taru rwimbo ruru rwa kasongo masgo ni rwimbo tureka rihaso tutongoretio ni mheshimiwa Kaguchia tutongoretio ni gĩtungati kĩrĩa gĩtagwo metho gĩtungati kĩngĩ gĩtagwo gaceri ga gwitũ gĩtungati kĩngĩ gĩtagwo murango ona murango ni warekĩra base arauga atiriri na rwimbo na githwe agweta Wanjiko wa muhia na ni aguthikiriirie na Wanjiko wa muhia uracira wega na Wanjiko wa muhia andu agakora gikira saprano na mundu agwetwo nake mundu ugwetwa waruguru ni agakorwo akibura tamburini nake mundu ugwetwa mucomba agakorwo akibura ndarama mundu ugwetwa karongo wa thangwa nake agakorwo akibura coro mundu ugwetwa Ndegwa Njiro na ni gakorwo akibura
kubura gitongoria andu kubura mbi turaga atiri Kasongo must go nimaraga ati Ruto must go na nitukamwinira na niturauga atiriri muthenya ucio kagutucerera tutikabingura maitho maitu na matu maitu tuthikiririo gitubenia nitugakwira uongo hatutaki katika Mount Kenya region. Okay. Asante. Na kuratuika mikoro irari nyireira iraumite Nairobi ni rehearsal iroka gwika yoria gukorwa gitengeria andu aitu. Very unfortunate no ne tugugicoka hau. Right. No turio hau ri to ne ndrenda Dr. Adrian arie na Wakili Harrison Kenya Jui arie. Na Wakili Harrison akeria mugutiri mukiaria na mo disrupt koguo ne tukwetikiraniria hau ngiri biru imwe. Ni turonire ni tukwamba turore na turore horo utari wa uhinga. Na tutige kwijifanya na tondu tutura bũrũri uyu ni tuonete uhoro uyu wa siasa gukorwo ikirwo itige gukorwo cithi-ini wa Pulpit wanjirio na Katoleki na riu ACK nioereire na kundu kungi yes na haria mathabahu-ini na kuronekana ni riria kurakorwo kwina mutongoria wa bũrũri kana former president tondu ni turonire former deputy president tondu turonire former president kuria Meru agikenererwo na gikeno kinene muno na araheo ndagika ciake ithatu da gutare matuhu gutare siasa gutare andu maramurumirire Kaguchia wake gutire na it was okay. Is it ni undu kwinoru ni undu deputy president former Rigathi wa Gachagua Rigiji na mundu gwitwo William Ruto president mambatiritie temperatures cia siasa muno ginya kanitha igakikira the soberness na iga stand firm because ti andu othe maragikorwo makigirio tutigukiuga ati ni andu othe maragirio kuheo kamero ona korwo nie hi ndirari kundu kungi ni ingeraheirwo kamero ni tuguka turi kuri hau Dr. Adrian akiriha akiheana maoni make na ni ngumuhe ndagika imwe kana 30 seconds cia kuheana mawoni manyu njuri muronire kuria muigai wa Kenyatta former president arari na gutirari na kurukuru na tukutuku na gutumirwo na anake na maundu matiganite ona nyire gutirari na tukutuku icio tukutuku ciukaga riria gwatuika ati kwina andu mangi moka makuite baggages icio tukutuku ciukaga riria ungikona mundu etwa William Ruto thiini wa mutaratara umenye tukutuku ni cioka haro ni cioka na mbara ni cioka because that is the wire that is made with it is about President Ruto and Gachagua His Excellency Rigathi Gachagua thiini wa tukutuku ni kuretererwa araretererwa tukutuku iriku tondu we arari thiini wa kanitha muthenya wa ira mikora irari nja ya kanitha na Nairobi ari kanitha mikora iratumwo ona ginya St. Stephen ni gwatumitwo mikora tukiuma kanitha ni St. Stephen muthenya wa Sunday kwari na andu maugaga atiriri Ruto must go na ni uronire ginya muthenya wa ira andu magithi muthenya so Rigathi is a threat. Rigathi is a threat. Wow. And is a threat tondu nake ni aroka kwira andu uhoro wa ma ni aroka kwira mundu ni atubenirie ni aroka kwira mundu ya atiriri ti mundu trustworthy na ni tumanitwo nake IT certified nursing tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kayo kamoinge Right, lipa hora star 770 hash star 770 hash tugicokererie na Wakili Dr. Adrian Kamotho ni kuri utiganu wa kuiga muthitho na kuonjorithia gutumira igana riaku na kuonjorithia igana riu utiganu wa kwenda mbeca o muthenya na guthondeka mbeca o muthenya utiganu ni Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa ino ni njira njeru na huthu ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rimwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o muthenya ku withdraw ni hau utakuregwo kindu Zidi kuinvest, zidi kupata interest daily, zidi kugrow na M-Pesa. Kuyandikithia thiini wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana uhure star 334 hash. Irere urehaririria ni undu wa kimera giki gya kuhanda ririkana ati tupande by 1 acre fund mena mbegu cia gikiro kia iguru fertilizer ngombo cia guguteithiriria insurance ya gukugitira na seedlings cia miti kumenya maingi ni tukihomoka na Mansai Monakata okugwa kameme kayo ka muingi this season.
The ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Bellingham in there. Serie A. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Thank you so much. Ndirenda kugucokera namba ya Petans nigetha usibahatishe road safety campaign ndigakuhetoke thini wa Petans Driving School and Computer College magikurehera usibahatishe road safety campaign. 0721 328383 0721 328383 ukaigira kuria gwa Petans na ugakorwo githoma na maundu maku magoka kindu twitaga mzuri. Ndenda gucoka kuri Dr. Adrian muthenya wa umuthi ni uria nyumagira gathi gucoka tondu nyumagira hata day drunk like I'm drunk ni kama nimelewa lakini nimelewa na hii watho. Understand you ni rako understand tondu tari uonani ri ni energy nditoiya twayo haha ri una ndungimenya ni tatuma kirabu no muthi angoranywa majani ma breki umuthi ndiranywa hibiscus tondu no sukari ni ugorokire itakire red iyo itakire na papo. It's red. It's actually red. Nikifoyo umuthi ukire na kia plastic rio igioga na kia girathi na gitare githomu wega eke Wakili aria tondu akugano utarendaria Dr. Kenda Njari ngimakireire tondu riu ri maritie combined so far maritie daika 38 niaretie nie na tuthie turario na akinya juda hutitie na ndeto iria maratuhe ri ona tire ciuma agenda-ini mokire kurehe mathina mao personal Taunda igwa Wakili Kaguchia hena tundu ningi tungiararia aramenya haha ndugitwanirire ari horo wa tundu nie nditengoraga Wakili Kaguchia nditengoraga tondu riu ri tondu twihori nie ndigatigana ri akondu ukirathikiriria ri gitigane na ndeto icio atiriri ni ona riria ngoina ri nie nyinaga atiriri Kaguchia ni Wakili mutaragicokereria Kaguchia ni Wakili Kaguchia ni Wakili Kaguchia ni Wakili Kaguchia ni Wakili Kaguchia ni Ndio studio. Ndio watho-ini. Areke tobe tuhuruke tondu ndari magutugorokia. Adrian ugire ni aririo. Na ndamu tutugudora ni muri. Ni marakiriguri. Ona Njiro ni Wakili. No ni ndirehe Adrian mukuru-ini. Aigue twana tukiina rwimbo rwa Kaguchia na Kaguchia mukuru-ini na Kaguchia. Agere rwimbo rwa kuinaga studio. We Wakili Kaguchia no ena certificate ya kushambania tati master. Ena gacai gake ka off the mic. Pulpit politics Wakili Dr. Adrian. Mundu akiingira kanitha ri akorwo ena uira ri kana ena kiugo kiungiumiriria ashirika ri ona basi erute wira ndagirwo ni kugirio tondu no arie kiugo kigune ngoro ucio ni wira wa kanitha siasa tondu riu ri hatire riri hatire tutie kwirwo hati kwina siasa ithakagwo kanitha-ini kana maundu ta macio na ngiugo guo ndiraria horo wa mirengo iri yes this now is uniform yeah across kane uda kana ni whatever everybody ni president kane kranti wa Wakili Ndegwa Njiro wa Munyoro kana no uniform yes anduri ni manaikwo mundu arute wira wa ngoro yake na mundu akerwo ni muteti o mundu athie kanitha ri ndathia kanitha to ni muteti acha thia mushirika true no riu haha turacora ati tugage hiu ni muteti u ndekwaria uyu ungi ni muteti ndekwaria no kuri andu mararia thiini wa kanitha wa kanitha ucio riu nie nguona atiriri opinion ino ya Archbishop Jackson Sapitire iyo ni ucio ni woni wake ni opinion yake na ndingi apply across board true
tondu kanitha nacio nĩ nyingĩ mawĩtĩkio nĩ maingĩ na andũ marĩ o muonere wao no maũndũ na mũtaũkĩre wao ona kĩrĩkanĩro nĩkĩo kĩandĩkĩtwo nĩ mabuku marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mabuku 66 mandĩkĩtwo nĩ andũ tofauti na matiandĩkĩtwo na njĩra ĩmwe koguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio mathiĩ kanitha yao kũringana na ũrĩa mũtaratara na matwarithanagia tondũ kanitha itihananaga. Ndĩrona ta siasa cingĩhĩte mũno kanitha-inĩ. Gũtirĩ siasa cingĩhĩte kanitha-inĩ as long as andũ nĩ mekũheo opportunity equal opportunity tondũ kĩrĩa kũreka rĩ kũrĩ atungatĩri maroya political angle ya maũndũ magathiĩ makorwo mena andũ arĩa marenda marie na angĩ matarenda marie koguo rĩ mona ũrĩa gwaikara rĩ mona okorwo nĩ ta rĩu andũ arĩa mekuo aingĩ rĩ na nĩ kĩo andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa macaputaga ndagĩtarĩ William Ruto rĩ ũkaigua ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ ageni aitũ ya imoko mũnyoka mũikare thĩ no mathiĩ mona atĩ kwĩna andũ a mũrembo ngongĩ ta rĩu mona Wakili Ndegwa Njirũ nĩ aingĩra ũkaigua ũmũthĩ twĩna mũgeni tũkwenda atwarĩrie no rĩu nĩ ũrathikĩrĩria andũ magĩtwo kanitha-inĩ kũrĩa kwa ngirikanĩra ambunge gwatuĩka nĩ mũrengo ũyũ ũngĩ ũkona nĩ kwarehe thĩna na rĩu mũrengo ũyũ wa Wakili Ndegwa Njirũ rĩ nao nĩ mena thĩna ũngĩ to mathiĩ kanitha rĩ matirahotha mathiaga makaria na matihothaga hakinya nĩ hakũhotha rĩ makauga ithuĩ tũikara mbeca kũiya ithuĩ tigana kĩ no matirĩ kĩndũ ũngĩũria Wakili Ndegwa Njirũ rĩrĩa gakũhotha nĩ mĩaka ta kenda ũguo mĩthiru ũngĩririkana rĩrĩa anaigĩrĩra kanyamu matigagĩrĩra ona mathiĩ handũ matigagĩrĩra no ciĩgwatio nĩ ũhoro ũyũ wa kĩrĩa rĩ ũreteana mbeca iria mũratinia andũ payslip ũhoro ũyũ rĩ mwatinia andũ mbeca payslip mũndũ ndinĩtie mbeca payslip ona andũ ĩtio ũrakĩhothaga gerekie yuge atĩrĩrĩ hakinya nĩ ũhoro wa Pulpit rĩ na ũgatiga kũnengera ũguo tũreka we has 30 seconds ayo ngĩũka mahe 30 minutes rĩu nawe nĩ ndĩraigua ũkĩũra na ndirenda ũre ta Kaguchia rĩu gũkũ no igua nĩ ndiro mũrebi nĩ andũ arĩa ũndeheire haha rĩu mũndũ nĩ aroka gũgwaka kwĩmenya tondũ rĩu rĩ tũgĩũka gũkũ rĩ kwĩna maũndũ marĩa tuma tũcire twacoka twarehereria maũndũ mangĩ no ndĩrakĩrĩo kwa maũndũ macio mothe mandehereria wĩ werũ-inĩ tuge atĩrĩrĩ gwakinya nĩ ũhoro wa kanitha rĩ andũ nĩ maheo opportunity makorwo makĩaria nao marie responsibly na angĩkorwo nĩ mekuona nĩ mahĩtio reke marũngwo icũrĩ hĩndĩ ĩyo mekũu kanitha-inĩ andũ maria responsible lies maheni atĩrĩrĩ Wakili Kaguchia tondũ andũ menyaga kĩondo gĩthiraga na itina na ndore imbagio nĩ gĩtĩ tiũka nĩ ũyĩtagwo nĩ Wakili Njirũ thiota ta rĩu Wakili haha angĩthiota aikaire thĩ ndũngĩmenya tondũ gĩtĩ gĩkĩ aikarĩire kĩna muto kana thiĩ arũngie ndũngĩmenya no aikarĩra gĩtĩ kĩega ũkaigua nĩyo imoimĩra rĩu rĩ tũtige rĩrĩ onokorwo maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari mothe ti makinyanĩru rĩ tũtige gũtuĩka rĩrĩ tũtige gũtuĩka haters na twenda gũgĩtuĩka haters tũtuĩke na mbere to haters ndĩngĩgiria mũndũ ũragĩthiĩ na mbere ũkũrathimwo nĩ Ngai arathimwo tũkeraga andũ atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ mamwe mekĩtwo na mamwe matekĩtwo na tugatiga kũhenia arĩa marerwo nĩ marenda gũthikĩrĩria na tũtige marakara nĩ mũtino gũtiga hiro ciothe marakarĩte hihi tũrĩ arakaru nĩ wĩkĩre maneke arakaru we no mũrakaru andũ no indo marathondeka andũ a supermarket nĩ macoka bana no indo marathondeka twende kasi haya kũrakara nĩ Wakili Harrison mũthikĩrĩria nĩ ũru gũkorwo atĩ nĩ ũrona Ruto nĩ egũthiĩ kanitha akamũkĩrwo akaheo aturwa na akaheo kamweke no gwatuĩka atĩ His Excellency Deputy President Rigathi nĩ ekwaria ũkaigua nĩ ahingĩrĩtio
Riu wa mbere ni Dr. Adrian agweta niuga kwina makanitha maingi tofauti. True. Riu koguo gutire ati kanitha umwe ungikiaria na uge. No riri hena uhinga na ni mukanie ni Biblia. Njitikiria guthome na ihenya Jakubu imwe sorry igiri murango wa iri muhari wa mbere kinya wa kana na ihenya ni kuongerera mandu maingi. Ariyo na ari a ithe witu ta etikia thiini wa mwathani witu Jesu Kristo owe uria uri ririri tigagai guthutukania guthukanagia andu ni undu wa mauthi mao tondu ri hihi kungiuka mundu kiungano-ini kianyu ekirite gicuhi gia thahabu na nguo njega na guke mundu muthini utehumbite nguo njega ri na inyui muhe ucio wihumbite nguo njega gitio mumwire atiri hari na giti kiega gia guikarira no mwire mundu ucio muthini atiri werugama haria kana ikara maguru-ini makwa ithi mutie githutukania inyuene na mwatuika atuaniri cira mari na meciria moru uguo ni kuga atia riu hindi iria mutungatiri akihe red carpet kwi ati President Ruto na goria Ruto no aikare giti haria thutha na mbuto yake na agirwo nidirona President Ruto na haria reke arugame atuhe guoko wave in the air no eke oguo ibuku ria Jakubu nirigiritie akorwo ni urera wa munyoro ucio Deputy President His Excellency Gachagua wetwere guoko mathira njiro tiga gwika oguo no ngakiuga ti wega gutwara siasa kanitha-ini ningi ti wega ningi no wega gukihe maguta gitio tondu othe ni athamaki no ti wega niguo no ti wega ningi gutwara mbia cia wici na ungumania ati nigetha wenduo ni milioni 20 tukinye hau tondu ni twarĩtie uhoro wa 20 million for over 3 weeks now kuma rĩrĩa cianjiri kuheana na ha Roy Sambu rĩrĩa tuhinge na ndagĩka ĩmwe na ngunyitithania gĩkiu uhoro wa mathematics as a compulsory subject kũratuĩka ĩrenda gũthengio etuike ndi gukorwo compulsory thiini wa senior secondary school na uhoro wa governor kihika gukorwo ati she's missing the whereabouts of governor my sister Susan Kihika my friend Susan Kihika gwatuika ati akoretwo atakuoneka kuma the 18th kuri na motion erenda gukitegemanio na maundu matiganite na ndikioe kana hihi ni gukorwo Nakuru County matakumenya mutumia ucio hihi eo maternity leave kana ndaragabatie kugia mwana governor kana kindu ta kiu I don't know kana ni communication itathire na mbere hihi no mutaukwo wega na tukwanjio nawe Harrison please 1 minute each excuse me mathafu na missing governor mathafu ni atiriri riu mugikuyu ni mutharikire mugikuyu no wa mathafu ni mahutirie murimi kwera ciana cia mugikuyu atiandike mathafu kawaki wararia ruriri mukoroni ni anyitire ucio niki hakinene muno kwirwo na ni uramenya gutara iriu mugikuyu akoragwo haria ithe turi andu a mbeca niguo ithe turi andu a ciringi na ndikiwonire njugu na no ikaria guoko agakunya taru ni ndirona ena igana mwena uyu wa light ni agutunengera kanyamo kanini gari ni muimbu ithe turi a mathafu ni ugakiuga ati ni ithe tutharikirwo ni ukirore hau ni guthatia bururi biu riu ruri rugikorwo rurerwa atiri tigai gutara riu tugakimenya ati turikire atongu na turiie kana tukirie iye haya nake governor Susan Kihika riu ri gakiuga atiriri bururi ugute uhoro wa utari wa mathafu no wate mwerekera biu ni twarigwo turigana ni turathie na ku turorete ku mbeca citu mathafu wathengia tia ona mathafu ma muturire ona mathafu ma muturire riu gwagu atiriri riu ni gutu tua irimu kiria gitagwo fools in short
no horo cio no wa mukoroni tondu riu Kasongo ararumirwo ni ahetwo ni mukoroni ngakiuga haha kihikari mheshimiwa kihikari ngaigana gitio kinene ni arahitia na njira igiri wa mbere reke njuge section 29 subsection 2 ni muhete wathani wa matangi wa mieri iyo itatu na murume ni ahetwo ciumia ici subsection 8 ya section 29 ni muhete no gukorwo ati no waumagara no wathi America ri ngakiuga Article 76 Article 2A ni heritwo atiriri a state officer, but it's December, January, February, we are just in March. No koragituka ati athiete mbere. Oh yeah, Marega 18th of November and we are in the 24th of March. November to December to 4 months. Niko korwo na a longer period kana watho ugite mieri 3. Watho ugite mieri 3. Okay. Riu ndo discriminate ukaiga ati uyu ni murutu waku wa wira kana ni senator kana governor kana ni muka wa president kana no. Asa ni ukuhete hatari na discrimination. Na ngakiuga hatiri section article 76 article 2A ya katiba ni ugite ati a state officer na kimonimoni nigetha atiki shall not maintain a bank account outside Kenya except in accordance with an act of parliament. Goria todo eku America ri kana kuri arerwo ri arari hanaki bia ire maguko igathi na ku riu EACC ni agirwo no kwandika marua atana uma Kenya nigetha auge niga korwo gi maintain account ni undu wa marihima matarete yakwa na mahuthiri makwa ndi ja wa bururi ngakiuga senator wa Naikuru ni murigo wake wa ku impeach governor ni undu wa gukorwo agika ciko ici jaya watho tondu ni agiagirire mwana guku na gitio kinene. Do you agree with that? Wa mbere njuge uhoro wa mathabu matikeherio na ciana ciothe ni ikubatara expose no uhoro wa mathabu nginya form 4 kana nginya senior school mundu gaicoka akamenya kiria gwika thutha ucio kana hihi akohe mundu urenda tutigaia kuhota nginya gutara kura na gutara mbeca koguo oro igie mathabu aca njoke njuge uhoro wa senator wa Naikuru governor wa Naikuru horo wigie maternity leave gutire mundu ukoragwo na thina naguo tondu maternity leave heanitwo thiini wa watho ya mieri 3 ona guku gwitu no maundu maria andu maroria iguru ria maternity governor wa Naikuru maria ndiraigua nie makiurio muno ri wa mbere andu no marekuwira ati akoragwo na citizenship igire ati ni mu Kenya no mu America andu ni mararehe thina ni uhoro ucio au ni hari akiuria kirorio wa keri andu ni maroria atiriri governor ri niki giatumire tutikamuone na nda ikana wanyita ni kurekuwirwo ati titari nayo riu koguo abati ndethema kwaria icio no iria ndui turakeigua riu ni ndeto tokeigireire yana ona gikuyu kiugaga atiriri rigutangurĩtĩkaga atĩa rĩtĩkĩrĩtĩkaga ya riu koguo ri andu makiuga atiriri ndui yakorwo ni mwana wathiaga kugurwa America ri ndui riu ni kaba agiataririe nigetha andu maiko na information to uri gutuika wi wa muingi andu makuroraga maundu maingi muno maundu maingi na ndungihitha na ndungiwa maundu macio wi mundu thiini wa wabici ya muingi riu koguo andu macoka makoria atiriri niki giatumire mwana uyu atuike aragiiwo ri ona kodakio niki kiratuma atuike ningi athi kugirwo America riu ngi no maroria ni acokire kuma America kana aturagwo ku America ikano anyita riu koguo hena ciuria nyingi andu marakiuria na ingi very personal no ithuĩ ta ithuĩ andu aratucaguritwo thiini wa mawabici ma muingi tondu turugamagirira muingi no nginya tugaikara tukiscrutinizeagwo na ciuria icio ndito muno because it is our business. Yes ndito ciuria icio ndito muno igaikara ikiuragio na ithuĩ turi thiini wa muingi no nginya gia tukorwo na uigĩrĩrĩki wa gucokia ciuria icio tondu nikio twacagurirwo tutire a kwirugamirira ithuĩ korwo ni kwirugamirira ri tungiroka wira ta uria ukaga na aria marorio uguo ni aria maramuriha na aria marorio uguo ni aria mamucagurire koguo orona tani Kaguchia ri koragwo na need na scrutiny nene muno ona utiri kaundu ya nginya lifestyle yakwa no nginya andu makoria that is it koguo ciuria icio ikire ndito muno kura Naikuru na no igukibatara ugicokio nginyagia icio controversial na icio sensitive na icio cia thiini muno reke tukinye hau reke njige atiriri andu a Naikuru ni mabubire coro na kuria kwarie tore andu mamondi Kenya rĩnjĩrĩ maugĩte coro na kuria kwarie na njuge muthenya uria mundu egwitwo Kasongo aroka ni ndagweta goro wa kwaya master gakorwo Kaguchia
na nĩngakorwo na mũndũ egwĩtwo Methu na mũndũ egwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ agakorwo thĩinĩ wa kwaya ĩyo, mũndũ egwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa nĩ agakorwo thĩinĩ wa kwaya ĩyo, na rwĩmbo rũrũ tũgakorwo tũkina ndĩ matongoretie nĩtũtiganĩte na Ruto biũ, nĩtũtiganĩte na Kasongo. Nĩngakorwo ndĩ kwaya master. Nĩwagũmĩria Dr. Adrian. Nĩwamũgũmĩria. Reke tũrũge itha wakiri Dr. Adrian no korwo na wiki njega. Rĩu rĩ. No ndũ nĩ gwakĩrwo maũndũ maingĩ na ndihota gwĩcokia mothe. Tũkũrĩtie ũhoro wa mathabu. Mathabu nĩ njũĩ hau ndwĩ ho mũno. Position yako nĩ tofauti tondũ mathabu rĩ ndwĩ ti mathabu mareherio at a certain level. Na kwĩ mathabu ndwĩ nĩ ngĩthomete na nĩ njũĩ kwĩ mathabu mangĩ makome very abstract. Gũtirĩ handũ ukauma maũthoma we agree to PhD. Kwĩ mathabu utakauma ũhũthĩrĩte nginya ũgakua. Nĩmo mareherio. Rĩu agĩkorwo matirĩ thĩinĩ wa raini ya indo iria ũrathoma rĩ. Ta rĩu andũ kwenda gũtuĩka professor of history ta mũrata wa Wakili rĩ. Mathabu rĩ history no kũmenya mwaka warĩ ũrĩkũ. Ndũrabatara kĩ? Rĩu rĩ rĩu kwĩ maũndũ matarabatara mũno mathabu maingĩ macio mangĩ rĩ wakinya handũ wa mabatara rĩ mũndũ maũndũ ma technology AI koguo na ningĩ ti kweherio mareherio yatuĩka voluntary wenda gwĩka waremwo tigana namo. Rĩu ũhoro wa governor rĩ Wakili Kaguchia rĩ mũthuri ndaragia ũguo. Reke ngũrerie mũndũ augaga ũguo tondũ watho nĩ ũheanĩte maternity leave ya mĩeri 3 na annual leave not less than 21 days. Koguo governor Susan Kĩhĩka rĩ ena mĩeri 10 na arathire leave oro rĩu January. Koguo no acoke mweri wa 6. Koguo aikari ayo ana Ikuru rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkenerera atĩ nĩ gũgũciarwo gakenge thĩinĩ wa nĩ thaa 8 na ndagĩka mathaa ũkĩmenyithio nĩ